tabura Ike idua nene mesiode Jesu akeira kadira Onyosio wake ama Motonga mohiki para fanasia dahavu sikai hora kenua deru que gozo que coira tabura que no nene mesiode aderu merongo meige ma que gosha podamaki
na Jonato Gikonyore ino ni ũndũ ciaku nĩũraruta wĩra Ferereka gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nyĩmbo ikoiraga ta mbura ikĩindwo nĩ nĩmĩ ciothe Jesũ akĩĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama Farafana cia dhahabu cikaihũra kenua theru kĩgoco gĩkoira ta mbura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki No
niende mekanethe. Asante sana. Hetagwo mutigaire Evangelist Anastasia Karaja rwetagwo kimwonei na yo thainya muthikiriria ihandete wega na ndagika 30 kana thainya ina nuthu mucio tuginotana Inooro FM. Karibu sana thiini wa githaa gia thirika githaa gia kumatha githaa gia thukuma kana gia guthukuma nikio kiu nikiambiriria karibu sana. Ni Jumatatu ya tarehe 13 mweri wa 10 mwaka muthikiriria ni wa 2025. Haria hothe how was your weekend? Saturday akwira hanagatia Saturday mna waira ilikuwa namna gani? Omothe ni made kiumia kieru muthenya mweru gitumi keiganu agiakwira Ngai ni thengio riwo kira tukamathe muthikiriria tugana iko twacimatha tocione irumie moko ciarumie moko nake Ngai atutaithie gucira mata uga amen. Haria hothe good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki riu karibu sana na tu live mwana wa Facebook page yetu Inooro FM, YouTube Inooro FM, X na Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram na Inooro FM _official thie kuria kwa SMS 22989 kuna kureka tumenyewe made ya kwihana atia reke tumenyewe haria rokire kumatha hana atia rigi wina thoko kana wi thoko-ini ukendia kana thogora wena matatu githie handu kana ukihondoka karibu sana twathiririke wikarite gwe na garage yaku saruni yaku wena busheri yaku mukawa waku uthiaga na nduthi kana na tuktuk kana na taxi riu kuma thaa ici ikiuga ni ihande thaa 7 reke indo ikora irumitie mwoko hangwiraga twigiraga na witikio na favor ya Ngai etindanie na ithuĩ hau turokire kumatha tutikainoke mwoko matheria namna gani. Oh yes Nego kaga bugererio Nando hiuetare yono Ikeno getare kiono Kumareria de yombiro Nimbo ikoira gatabura Ikeidwa nene mesiore Jesu akeira kadira Nyosio wake ama Kimone yule watu mire Niende mekanete Kimone yule watu mire Nyara reike no siale Otire kuono nago otiko Oda koha nata oyo Yesu akira Farafana cia dhahabu Cikaihũra kenua theru Kĩgoco gĩkoira ta mbura Gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe Atheru mĩrongo mĩingĩ Makĩgoca mũthamaki Riu tuhana uguo muthikiriria woiro ni twambatetie na riu twetiare kumatha karibu sana ngunyitio genio ringi ngwira njitagwo kehiki akarinde wa ndeithi na muthikiriria ndi mwega. My weekend was wonderful. Riu ndoka tumathe na indo irumie muko. Karibu sana. Na niĩ njĩtagwo kiranĩrĩra na niĩ njĩtagwo Kamonde. Hey nĩ rĩrĩ reke nyihirie na haha kamero. Na niĩ njĩtagwo Kamonde na nĩ ndoka tũma rĩu ndiraiguĩka. Rĩu ongerere microphone hau tũnyihie haha kĩnuare. Tiga kuga kĩnua. Taria
na niĩ njĩtagwo Kamonde na niĩ njĩtagwo Kamonde na nĩ ndoka tũmathe aria kahora na niĩ nĩ ndoka njĩtagwo Kamonde ndingĩhota kwaria ũguo ma kwaria ma seriously aca ndingĩhota kwaria ũhoro wa ma aria ũrĩa ũngĩenda kwaria atĩa na niĩ njĩtagwo Kamonde nĩ ndoka tũtherereke oginya niĩ nyendaga harĩa maũndũ-inĩ mothe harĩa at the peak ũndũ wa kũgucia mũkono ũhoro waku mũhĩa rĩu rĩ amuhĩa wa maina muhĩa witũ ndamwĩrire ũhoro ũngĩ wa kũgucia mũkono nĩ ũmũkenetie mũno no mwega no mwega rĩu kũhana atĩa ndiĩ na ũru I had a beautiful weekend nĩ humũkĩte o wega ira ndatinda nyũmba Saturday ndatindire nyũmba ngiuma mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ngĩũka hutia mũndũ Friday nĩ mwago kidogo so ndĩ mũhũmũku o wega we nĩ ũnogokete wega niĩ na niĩ ngoretwo na very long weekend tondũ kuma Friday ngoretwo nyitanĩte ndauma gũkũ ngoretwo bara ngoretwo bara tũkiuma haha Saturday tũgĩthiĩ kũndũ twathire na Gĩkonyore tũgĩthiĩ na gũkũ hakuhĩ Kamba-inĩ tũkiuma hau tũgĩthiĩ Thĩka tũgĩkĩruta wĩra mũritũ mũnene mũno wĩna mĩcara ndĩna indo I have money Gĩkonyore paid me Gĩkonyore ĩno gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũtongia angĩkorwo nĩ Gĩkonyore paid me ena indo na niĩ rĩu ndĩkĩrĩ na indo ngiuma hau haya rĩu ira naguo ndĩrokĩra nĩ niĩ ũcio ndĩratherereka maĩ mahiũ kuona mami gĩcagi na ndĩragĩthiĩ tũroyana nake tũgathianga ũguo ndĩramũrũria ndĩramumaga na ndirĩ ndakwĩra mami nĩ arĩa aruta wĩra wa gũbokera mũthanga kĩrori-inĩ mami no rĩu ti mũthanga ũyũ mũritũ ti ũyũ wa gwaka pharmacy nĩ pharmacy nĩ kĩmũthanga kĩho gĩkoragwo gĩ kĩhũthũ tũhiga twĩho tũkorwo kĩrĩ-inĩ andũ nĩ matũĩ wĩtagwo pharmacy mami nĩ macamanirie na mũndũ akĩmera atĩrĩrĩ atĩ pharmacy he kũndũ ĩragũrwo Ogosaria wagire. Goko no rĩu ndamuruta maĩ mahiũ njabi-inĩ rĩ. Ndamutwara maĩ mahiũ ndarĩ na ũndũ wa gwĩka. Rĩu aikarĩte oro ũguo indo ndarĩ na thoko ndarĩ nĩ atĩa. Akiona akĩikara indo. Nĩ atumia manyitania makĩrwo atĩrĩrĩ. Pharmacy waihũria kĩrori rĩ kĩrori kĩmwe rĩ meragwo nĩ ngiri na ite. Ngiri na ite. Mami makĩnyitana na atumia. Niĩ ndona mami arokĩra akauma. Agathiĩ na kũu Kware. Magatinda makĩmĩcokanĩrĩria rori nĩ iroka. Magicokanĩrĩria pharmacy rĩ gĩkinya nĩ makinyirie ngiri kĩrĩa rori ta 40. Rĩu nĩ rori ciũke gũkua. Mũthenya wa mbere rori nĩ ciokire tata. Rĩu mami anjĩraga atĩrĩrĩ tondũ mathiĩ magĩbokera. Mabokera rĩ makĩrwo nĩ megũtũmĩrwo mbia. Nĩo marebokerera na gĩciko. Icio igĩthiĩ mũthenya wa kerĩ rĩ mũtumia ũmwe ndokire rĩu mami magĩkena tondũ mbia nĩ ikũingĩ ũrĩa mekũgaya cia kũgaya magĩthiĩ magĩbokera kumbe rĩu arĩa kĩrori kĩarĩ igũrũ nĩ gũcuguta pharmacy rĩ magĩcuguta makĩyũmia biũ no rĩu marĩkia rĩ ambindire tũgĩre mami ndokire gũkĩra ndokĩrire rĩngĩ mabokerire pharmacy no mamenyerete gũkorwo marĩ aingĩ mũtumia ũmwe agĩtĩra na rori irigĩcanagĩrio nĩ andũ erĩ mami augire nĩ egwĩkĩra ikũmbĩ rĩake ika aneo cia andũ erĩ rori ĩkorwo atĩrĩrĩ rori ĩikarĩte o ũũ rĩ haha mbere hena mũndũ na mwena ũyũ ũngĩ hena mũndũ makaihũria hau haya haha gatagatĩ hena mũndũ na mwena ũyũ ũngĩ hena mũndũ makaihũria hau na haha gatatũ ĩganagwo nĩ andũ atandatũ rori mami akiuga inyuoyai ũyũ nĩ atĩrire nĩ ngũiyũria rĩrĩ rĩaka gake akĩyũmia mami agĩciguta rĩa mũico twaragwo nĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Mangi atĩ aikirie agĩikia nginya na gĩciko akĩgwa abindire tũgĩre mami hau na nginya cia pharmacy rĩ iria ciorire iria ici ingĩ matiaheirwo na nĩ marĩirwo kĩndũ no ciothe we nawe pharmacy ũngĩhũthĩra kũ atharĩ andũ mamahenetie kumbe nĩ mũndũ wonete rũĩ rũu rĩ rũngĩeherio gĩko rĩ ũngĩeherio gĩko no rũthere na ndendaga kũrĩha andũ a wĩra ũngĩonire mami akĩnjĩra ndĩmũgũrĩre ngamu cia gũthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrĩa kũiyũria mũthanga
ndamuragia mami pharmacy tondu ndikire bundi Mratwara pharmacy yakaga ku pharmacy ndungihura nayo plaster ndungimihũthĩra gwĩkĩra furo by the way pharmacy rĩ ukimikia mai-inĩ nĩ gũburutia kumumuthuka oikoragwo igũrũ gũburutia burutaga mai-inĩ kauria mami nĩ mwĩrerirwo nĩ yake ithuĩ tũtirenda kũmenya bata nĩ mbeca na nĩ twekĩra rori ithatũ ĩ icio nĩ ngiri cigana ũtũtaranĩrie na ngiri kaita ngũgũra na njake magana onawe kũgĩgwakĩra atwĩraga rĩu nani nĩekũnjarĩria namba nĩegũtonga kũu rĩu kũingĩragwo na namba rĩu ona kaita gwĩgwakĩra na ngũcarĩrie namba ũke tũbokerage ngamwĩra angĩkorwo nĩ ngiri mũgayanĩte mũrĩ andũ atandatũ rĩ mũcoke mwĩkĩre rori ithatũ rĩ ona mũtigũkĩandĩka mami akinyĩte handũ rĩu anjĩraga nĩ ekwandĩka mũndũ we ndarĩthiaga ekwandĩka andũ erĩ mathiĩ makaihũria ikũmbĩ rĩaku memeika naniĩ njoya rĩa thutha maihũria niĩ ngamanengera kĩrĩa ndĩramanengera thĩna nĩ magweterwo arĩa irauma atĩ matikagweterwo nĩ ngiri tondũ nĩ megwĩtia mbia nyingĩ mami akamera arorie twendagia ngiri ngetha makarĩhia wanyu no mũkora to mwega thikĩrĩria karibu Gĩkuge kĩa ũrũmwe bũrũri wa mwĩhoko ndũrĩrĩ ciothe ciendaga gũikara na thayũ ngothi njerũ na njirũ nĩ rũrĩrĩ rwa ũrũmwe thayũ tũtũnganie kona ciothe cia thĩ rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayũ rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene ngatho ũiguano wa mbere wa Gĩkũyũ na Mũmbi maithe maitũ matuonetie makinya mawendo thayũ rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayũ rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene rwario rwa maithe maitũ kwĩrutĩra kũnene bendera ĩkĩrirũkana guoya tũkĩiga thĩ tũkĩneo mũthĩgi nĩguo twake bũrũri ũkombo gĩtiriwo tũkĩgĩa na wĩyathi thayũ rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayũ rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene twake bũrũri ngomiti karaoke tũtikana gwatwo nĩ matũ twage mwago twĩyethere na kĩo riri wa bũrũri ũgĩe njiarwa citũ cigakĩinaga
ruru ni rwagaitwo gwiciarira Joy wa Macharia ni ruo latest rwitagwo thayo thayo no ngira kuona rwimbo ruru ungithie YouTube utapata. In fact rwimbo ruru ni hindi rwina thiko igiri peke yake na turauga tunyitanire turotue national anthem itu thayo thayo rwimbo rwa mundu wothe munini kana munene na muno muno kuri ruriri ama namna gani Joy wa Macharia Gikuge kia urumwe Forori wa mwehoko Dorere ciothe ciendago ikara na thayo Othi njeru na njiru Nĩ rũrĩrĩ rwa ũrũmwe Thayo thayo tũtũnganie kona ciothe cia thĩ Thayo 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 Rwimbo rwa mũndũ wothe mũnini na Asante Joy Macharia. Hi darling. Thayo thayo Rwimbo rwa Joy is such a good girl. Kaire tukega muno gaka na tukendete muno team Thiririka. We love you Joy wa Macharia. You're the best girl that ever existed. You are the queen of Mugithi. Yes. You are the Kenya United. In fact rwimbo ruru ri no nakuria gacuta ire Rorato United. goko gathire ri Nika mundu keyumagaragira gaka. gathire ri Agatwiraga ndie ndiri hatara. Ndiraire rutha ni minoga. na tha icio niguo akurire kindu kia meri Ndangigukiriria meri. Joy ni ngima na matharu. Kondu kuri othie. Joy is a beautiful song. Timu ya Thiririka ri Rwimbo ruru ni rwega. It's a beautiful song. Beautiful. Ungemenya thayo ni mwega wa karindi ungiikara handu hatari thayo. Ungemenya no na thayo. Ni etagwo it should be paramount. Gaborarire gwi thayo. Nywe niguo inwe kaba wikare na guku marima-ini kwina thayo gukira wikare mansion itari thayo ona ningi ni kaba ningi umagara kwira gwa tiriri ningi ni kaba wikarage wi mutarukire no wina thayo kwende gwitu gicagi kwageire ngui nguruku Thayo thayo Rwimbo rwa mũndũ wothe mũnini na akarindire ke ngwire ngui ĩyo yagurukite na yari na ihenya yarumaga mundu haha kairaka ni yarumonge haria kienda ikagomania guku andu atano ikihitwo kaigua yaruma gicagi kiho gitagwo kia ngomongo ngui ĩyo yatoimire thayo wiki ĩmwe ari na murimu uria wa kuruma andu ihenya riari na ngui ĩyo riu nĩ gathire guo gicamania na baba oya mundu arumagwo akaguruka ikirumira mutheriri aha gikere ari mura gikere kiega Gĩkuembe. ona ko ari ngui ĩyo ngiarumire gikere Thayo ikiruma baba gĩcikwembe mutheri tondu ndenda itanambatia thumu aguruke ambĩrĩrie gũtemenga ndũrĩ akiuga oheiru thakame ĩyo ĩikare kũ mundu arumwo ni nyoka akirumia arumia ri kumbe hega thakame kambatire ayona gathakame kambate mutheri agikinya mucie atinitie mubuto riu akohera ha riu areciria esawa ngeiguoria mami atiriri muthuri waku eku niwe ngwendaga okire kurihia nyumba gwitu ati arihwo kunu gwake tumurihe hau ike tuikarite kuma riria tuokire tutirite ateire focus ye tuge na ndu ari kibonge gacairia thuri mugwanja kumuoha akigirirwo mugogoteni Bunjo agutha mundu hendi
agothire itha wa Njenga Museveni muthuri twetaga itha wa Njenga Museveni itha wa Njenga mathoma nake kanitha riu okite kumuhoreria na mandiko ati ngoro ngenu niyo ndawa ya mahindi itha mirihorera kiigwe ndi nake mwitayo ino ekomurumite no ndaromire mundu mzai ndakorirwo aruma oni aritaga magaga mami athia kumukwiriaga avia mwira ithamire akiri nie your wife wira nä niä må tumia waku thayo nä mwega utarä waga thayo rä ukimenya the price of peace twamä å ragire na rä ngui ä yo rä a må ico rä u yathire gå teng'eria kana kana kau gagä korwo nä kaingä ra kwa må tumia å ngä wä hau wä tagwo nyina acirå na kuo kwa nyina acirå he må kå ri nä wacerete na kwarä na tarimbo yamerithirio tarimbo yathire kå ä kä harå kio tarimbo å guo må thä agä thiä rä u nä ahonire athire hau kä ingo ithä theca biå ä ngä ratå mire nome ciana ua ndathire nginya mathiko tondå nä twathire kå witness mama mathiko-inä aikara haraihu na gatengeriuka ona atengä må rå ma rä ngä yamå rå mä te gä cikwä nä kauma na kä nyå ithana muthikiriria itigetie ndagika kenda mucio tuginota 9 FM thiini wa githaa giathirika nyiragethio sana ni John Shikigwa mama Ketaraji nä ndageithä sana wageithio ni Kariuki Mucovi wa Gathambi igita wake matagataga stage mukara gwa nguo ku volume iko sawa baba Njana Steve Tats ni makugeithia muno mwitako Dennis Prince la santa sana rechoje gae kundu gwitagwo Iraq Baghdad Michael Jogu wa Kifirigwi mutambo-ini ona Honorable Safina Kenya Jui mwitagwo agakunyika wa Jeni Kerotara mutambo-ini wega ta wega Stathathika na Rastagala Engineer Maxwell kana Engineer Macadams na Gicovi na Jathi Makanika gukurubiza flyover twe mitambo-ini wega ta wega iyo nake mundu uretwa Immaculate Kim aranjira ngugeithie sana thank you na Esther Du na Keti Modia Mary Kaze Sire Queen wa Rubagoni na muratonge witu wetagwo Mamake Jaden thank you othe maranjira me mitambo-ini na matingegenyuka asanti sana reke twabe tumanengere ndumiriri ri haha tukwina muthikiriria kuma Wednesday ni oke mwago tahana mwago ukireherwo ni Inoro FM manyitanire na view sasa na mwago ya muthikiriria tumago peke yake to ni kuria rwimbo na gutigwo na mbeca ni undu wa kindu gitagwo view sasa tahora tukwire tugukundia cio wega niguo menya hau hanyu nja tugoka muthenya uriku Inoro FM tunyitanire na Jipange na View Sasa ni turakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na View Sasa haha ni gucemania na gutungana na kimanjika kia mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kimanjika kiria kinene gia ciringi milioni 2 mugithi ukahurwo cebi kwambĩrĩria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu tariki 15 mugithi ukahurwo cebi harĩa flyover tuthie Njabini Engineer Mawingu Miharati Wanjohi turikiririe Ol Kalau naguo tariki 16 tukambĩrĩria Nyahururu Kiamaina Maili Saba kwa Wanjiku Kang'a Muthengera Karadi Tandare Kinamba Sipili Olmoran Rumuruti turikiririe Ol Jabet naguo tariki 17 tukambĩrĩria Mairo 4 gwa Kũng'ũ Ndaragwa Jikaze Makutano Nairutia Kiawara na Rumoro na Nyukie Chaka turikiririe Muiga tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri Karatina Kiagai Kagumo Kiruguya Kutus Kagio Nguruvani Makutano turikiririe Nairobi ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama ningĩ ni ugacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria Joy wa Macharia Karũimbo Mũkũrinũ Mwarimũ Mũcwe Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na View Sasa baza mwagoyo wa Jipange na View Sasa niguo twenda gutariria kwa riu tondu turenda we muthikereria ukora muno ukigunika ni mwago tondu ndu wa mbere rwimbo thiini wa mugithi uyu ni tu ratongoria Tony Young na Joyce wa Mama wina mweke wa gucemania na atangathia kuria wendete thiini wa mugithi uyu ino na mundu etagwo Jeff Kuria yes our boss wa Karindi wa Deithi na Gĩkonyore wake kana niki tigukena
nĩ kwĩyũria ũrĩa gũgaikara no gũtirĩ kũramenyithania ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ ũthikĩrĩria thĩinĩ wa mũgithi ũyũ aca tũgakorwo na kũu throughout nĩgũkainũkagwo ngamũhũragĩra nginya mũgwanja Inooro FM tũnyitanĩire na Jipange na Viusasa nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene mũno wa Inooro FM manyitanĩire na Viusasa haha nĩ gũcemania na gũgũtukana kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50 ciringi 500 kĩmanjĩka kĩnene nĩ ciringi milioni 2 mũgithi ũyũ ũkahũrwo cabi kuma Wednesday no tarĩki 15 this Wednesday nĩ yes nginyagia Jumamothi ya tarĩki 18 mweri ũyũ nĩ wona tarĩki 15 Wednesday tukambĩrĩria harĩa flyover tũthiĩ Javini Javini nĩkuo gwitũ tũthiĩ Engineer tũthiĩ Mawingu Mĩharatĩ Wanjohi Karau na Nyahururu muthenya umwe that is one day ĩyo nĩ Wednesday tarĩria ũcio ũngĩ tarĩki 16 nĩ Thursday twambĩrĩrie Nyahururu tũthiĩ Kĩamaina mairi 7 kwa Wanjikũ kũndũ gwĩtagwo Kang'a Mũthengera Karande Tandare Kĩnamba Sipiri Olmoran Rumuruti Oljabet tũrĩkĩrĩrie na Nyahururu bado ĩyo nĩ day 2 yes day 3 nĩ Friday rĩu haha nĩ mwago wa weekend tukambĩrĩria Mairo 4 tũthiĩ gwa Kũng'ũ tũthiĩ Ndaragwa tũthiĩ Njikaze Makutano na Irutia Kĩawara na Rumoro na Nyukie Sakamũiga tũrĩkĩrĩrie Nyĩrĩ nĩ wona Saturday rĩu ya kũrĩkĩrĩria mwago tukambĩrĩria Nyĩrĩ town tũthiĩ Karatina tũthiĩ Kĩangai tũthiĩ Kagumo Kĩrũgũya Kutusi Kagio Ngurubani kũu nĩ Mwea Makutano tũcoke tũke nginya Nairobi waigua mwago ũcio ũrĩa wana masikia rwĩmbo rũratongorio nĩ Tony Young you see mena Joyce wa mama ucoke okorwo na mweke wa gũcemania na memerekia akuendete Inooro FM matongoretio nĩ Boss Jeff Kuria nĩ twakwĩra wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Gĩkonyore wake magakorwo hau nĩ wona Karũimbo Mũkũrinu onake thĩinĩ wa mwago ũcio mũrĩtagwo mwarimũ Mũcwe nĩ ũndũ ũrĩmi na mũrĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ ona line up ĩyo rĩu mũndũ nyathikĩrĩria gĩcagi kĩao kĩha nĩguo menye harĩa akohe hakuhĩ nawe wĩyumĩrie na no ũkorwo we nĩwe ũgakorwo ũgĩtugwo na iheo ici mama kuma kũrĩa kwa Viusasa ĩtagwo Inooro FM tũnyitanĩire na Jipange na Viusasa neno nĩ Caravan mwago ũtangĩtigithia wa matha mwakinya Javini mũkahũrĩra twĩ Javini ona Engineer ndingĩaga mũndũ ũngĩneanĩra kĩndũ yani mĩena yothe nginya Nyahururu rĩ na nĩ waigua icagi icio nĩ nyingĩ flyover Javini Engineer Mawingu Mĩharatĩ Wanjohi Karau Nyahururu nĩ kũndũ kũingĩ mũno mairi 7 Kĩamaina kwa Wanjikũ Kang'a Mũthengera Karande Tandare Kĩnamba Sipiri Olmorani Rumuruti Oljabet kũu guothe Mairo 4 gwa Kũng'ũ Ndaragwa ĩndũ na mwago wĩ hau nja mwago nĩ hau Kĩrĩnyaga kuma Kĩangai Kagumo Kĩrũgũya Kutusi Kagio Ngurubani nginya Makutano ma Mwea huko kwote kĩrĩa gĩakorwo gĩthiĩ na kũu mĩena ya gwitũ kuwe bura na nditũ no nĩ kwĩna heho ta ici gũkũ kũu na citiendagio no wĩkĩrĩte kũu tũkũra twĩkĩra Polonek ĩtagwo Polonek ĩyo gwitũ ndũngĩikara oro ũguo na nĩ wakĩigua andũ nĩmakorana na Gĩkonyore wa Mĩaĩ nĩkĩo tarakenera ũhoro ũcio ngo twenje na Gĩkonyore hamwe kwanja gũtiracokwo thikũ ici inya na gũtirainũkwo au akwenda George wa gate George wa security simama kwa Kayapa mukatigĩrĩrwo mwathi ũũ no ũngĩ ũũ ndũngĩtũhoka atĩa na ngamũhũragĩra nginya 8 amũhũrĩra Karĩndĩ nĩ ũkomire ta hingũrĩra video ndabunya na kũu rĩ kaigua kumba ngahũrĩra Gĩkonyore ngaigua gwake ndingĩũra kũmenya gũkũ na gũkũ rĩa kũhana ũtiganu no nginya amenye ngamũhũrĩra mwarimũ Mũcwe mwarimũ nĩ ũrona wa Karĩndĩ ndirehurangi nĩ maumire na Gĩkonyore maugire mathiĩ ranji matirĩ maroka icio nĩ thaa cigana nĩ 7 cia ũtukũ ngahũrĩra mwarimũ ngahũrĩra Jeff kwendaga kwaria na wa Karĩndĩ nĩ ahoretie thimũ Jeff gakwĩra Wakarĩndĩ nĩ umire mara moja athiĩ ũguo nake Gĩkonyore twamwaga mũngĩnya na hau ndũhoro wa mai mũthi ngene na ithuĩ rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magomagĩra mũndũ
mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ ibataro rĩa naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tatega gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ kĩ? MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Ũririkane gũtirĩ maratathi na gũtirĩ referrals, gũtirĩ payslips ũrabatara atĩ nĩguo ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu peke yake nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Rĩu thikĩrĩria wega, angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire atĩ o rĩrĩa mweri ũgathira, bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi inakusort. Kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo cia hi na hi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara o kũhũra *531# na ũkeyandĩkithia o rungu rwa ndagĩka o ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, hihi nĩ ũtukũ, weekend ona mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku hau. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie nĩ tondũ irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra *531# o rĩu tukusort. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ maraiga thiri ciaku. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Awiti kabisa. Au nĩ proper. Tukwamba kwamũkĩra maya mathaa ithano mũthikĩrĩria tondũ mũhĩa wa maine haha tũgĩcokereria mwago wa thĩrĩrĩka. Ndũrĩkĩtie nĩ tũraingĩra ithaa-inĩ rĩa kerĩ na gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. The master himself. Nĩ arakorwo gũkũ. Ndikonyore. Ndo amĩciĩ. Very nice. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa ithano rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Andũ 418 nĩo meyandĩkithĩtie gũtuĩka aikia kura erũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ũhoro nĩ kũringana na ndari cia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC kũu mwena wa Rware harĩ ihinda rĩa ciumia igĩrĩ cia mbere, na rĩu ikundi cia mbeũ njĩthĩ mwena ũcio wa Nyĩrĩ irenda mĩhang'o ĩyo ĩtwarwo matũũra-inĩ mothe nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria. Mwandĩkitwo kũrĩa Rware nĩ Theuri wa Mbogo. Rĩrĩ mĩhang'o ya wandĩkithia waikia kura ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩingĩra kiumia gĩa gatatũ. Kiumia gĩkĩ andũ 418 kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no meyandĩkithĩtie ta aikia a kura icigo-inĩ ciothe 6 cia ũmbunge, Kieni na Mathĩra igĩkururia mĩhang'o-inĩ ĩno. Ũyũ nĩ Peter Mauta, mũrũgamĩrĩri wa IEBC thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. We are not able to reach the farthest part of the constituency because this exercise is being done only in our offices. And some constituencies like Kieni is quite vast. Kũrũmĩrĩra namba ici, rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ yambĩrĩirie gũtindĩkwo gũtwara wĩyandĩkithia ũyũ hakuhĩ na mũingĩ matũũra-inĩ ũrĩa ũrerĩkana kũremwo nĩ gũkinyĩra ũtungata ũcio ũrĩa ũratabanio ofici-inĩ cia icigo mbunge cia IEBC. No gĩtũmi kĩmwe kĩratũma yuthi ĩkorwo ĩrĩ na rũtana kũrĩa kũregister nĩ kĩndũ gĩtagwo awareness. Aingĩ ao matirĩ bado marakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo wega, na no twĩhoe thirikari ĩhote kũ-advertise ũhoro wa kũregister kura. Mũndũ arerwo ume gũkũ, for example ume na Rumoro uthi ũgeke registration kũndũ gwĩtagwo Muiga. Fact na Rumoro nĩ hakuhĩ, wethe mũndũ ũrauma kũndũ gwĩtagwo Mlima Kenya, ũrore mũndũ umĩte Kĩmahũri, mũyuthi ũcio arerwo ume gũkũ athiĩ Muiga akoere kura kuo, na nginya ko nĩ gũcenjia rĩ arerwo athiĩ agacenjerie kũu. The big question is nĩkĩĩ gĩ thutha wa ndeto ici? Kwĩna any kind of a sabotage ĩrenda gwĩkwo nĩgetha andũ anini matikeyandĩkithie kuoya kura? That is the first question. IEBC ĩratanya kwandĩkithia aikia kura erũ 13,735 thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu
aikia kura erũ arĩa matanyĩtwo nĩ 1,568, aikia kura 3,267 magĩtanywo Kieni rĩrĩ nakuo icigo-inĩ cia ũmbunge cia Othaya, aikia kura 1,765, Mũkũrũ-inĩ 1,669, Nyĩrĩ taũni aikia kura 2,486 na Mathĩra gũgĩtanywo aikia kura erũ 2,980. No ningĩ ndũngĩcarĩnji thirikari na thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ hakuhĩ kwambĩrĩria gũthurwo ĩtigĩtie mĩaka 2 na ndũrĩ kura, koguo wĩra waku no kanua. No twende kũmera ona marĩ na mũgambo ũcio marĩ naguo metĩkĩre kuoya kura, tondũ kura nĩyo mũgambo. Ndeto ici ingĩ cikoragwo gũkũ bana nĩ monire na meka maandamano gũtirĩ ũndũ kũracenjia. Kura nĩyo mũgambo, na mũndũ ũtakĩrĩ kura rĩ ona ũrĩ agency rĩ nĩ kuonania nĩ ũragũithia bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nao atumia a ndigwa kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru nĩ makoretwo magĩcokania ndundu nĩguo gwĩcũrania njĩra cia gwĩkũria oro hamwe na kũgacĩrithia mĩikarĩre yao, na nĩ kũhetũkĩra gĩkundi kĩao kĩoĩkaine ta Joy Wajane. Mwambĩrĩrio wa Kĩohana Wanjirũ akiuga ũnyitanĩri wao nĩ ũkoretwo ũrĩ na mũthingi mwega wa kũmahotithia kwĩhanda rĩngĩ, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũu mwena wa Moro niwe Joeli Kimani wa Njũgũna. Bata wa mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ ũkũngũagĩrwo nĩ mũtumia na ciana, na rĩrĩa gĩtugĩ gĩkĩ kĩaga ona kana kunwo magũrũ, mũthingi wa mũciĩ nĩ ũthingithaga, na hau nĩho wambagia kũingĩrĩrwo nĩ tũrĩa nĩme arĩa mokaga gũtuanga mũciĩ ona makĩria na arĩa matigagwo. Na mĩnyamarĩko ĩno nĩ ciana na mũtumia wa ndigwa arĩa matũraga manyuagĩra gĩkombe gĩkĩ kĩrũrũ nginyagia ndagĩka ya mũthia. Gĩkundi kĩa atumia a ndigwa kĩa Joy Wajane no kĩmwe gĩa ikundi cia atumia a ndigwa gũkũ bũrũri-inĩ iria ciĩcokanĩrĩirie na kũmanĩrĩria cikaro-inĩ iria itũmaga ngoro ciao ihũthahũthe na mehererwo nĩ meciria moru. Hana Wanjirũ ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ atarĩirie atacũkirie makinya ma kwambĩrĩria gĩkundi gĩkĩ kumana na meciria marĩa arĩ namo thutha wake gũtigwo nĩ mũthuri wake na thabarĩ ya kũmanĩrĩria ĩkĩambĩrĩria. Mahinda marĩa ndeciragia ndĩ nyiki ngomete ndĩ toro, nĩ ndeciragia ũhoro wa gũtigwo nĩ mũthuri wakwa mũno, no ngĩcoka ngĩigua redio ĩkĩanĩrĩra kwa matangatho, kũrakuirwo, kũrathikanirwo, kũrekirwo atĩa, ngĩambĩrĩria gwĩciria ndirĩ nyiki. Thutha wa atumia ya kũnyitana mambĩrĩirie gũkũrania meciria, na hau makĩanjia kĩama kĩa ngumbato harĩa macemanagia rita rĩmwe o mweri magĩbundithia gũtuma indo ta mĩgeka na ciondo, na igũrũ rĩa macio mothe makaheana mwĩhoko. O mũndũ agoka na tũmaũndũ take, niĩ ndakuĩrĩirwo, niĩ ndekirwo, niĩ ndatigirwo, niĩ ndateirwo nĩ bamĩrĩ, tũkĩambĩrĩria gwĩkĩra na hinya. Nĩ gĩkundi kĩgomithanĩtie atumia akũrũ na anini makiuga kumana na kũnyitanĩra nĩ mahotete gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ yao, ĩndĩ makĩgweta mathĩna marĩa mageragĩra. Atumia a ndigwa nĩ mathĩnagio mũno ũhoro wa mĩgũnda, ũhoro wa indo iria matigĩirwo, ona bamĩrĩ igatigana na mũtumia ũcio agatigwo werũ-inĩ arĩ o wiki. Atumia aya momĩrĩirie atumia angĩ a ndigwa bũrũri-inĩ, na oho makĩhoya thirikari kũmahe kĩgĩna kĩa atumia a ndigwa, kuona aingĩ matigagwo matarĩ na gwa kũruta gĩa kũrĩa rĩrĩa makwĩrwo nĩ athuri ao. Na kwa vile kuna wengi wanasema eti serikali inasaidia wajane, eti pesa zinatengwa za wajane, lakini sisi hatusioni. Ona tũgĩciraga cia atumia a ndigwa, ona arũme arĩa matigwo nĩ atumia ao nĩ mathinĩkanaga meciria-inĩ maritũ na gũtitika mũrigo mũritũ wa ũreri, kĩonereria kĩa atĩ gũtirĩ ũtarĩ bata mũciĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ja bũrũri gĩkundi kĩa mbere kĩa Aisiraeli 7 arĩa marakoretwo manyitĩtwo mĩgwate nĩ arũi a gĩkundi kĩa Hamas rĩu nĩ marekereirio mbirarũ cia Isiraeli ADF ciugĩte mĩgwate cio marekereirio gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza na gũcokerera bamĩrĩ ciao maiyũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno na ndũrũhĩ.
andũ mũgwanja kana andũ 78 nĩo marakoretwo manyitĩtwo mĩgwate kwa ihinda rĩa mĩaka 2 ona gũtuĩka no andũ 20 tu marĩ muoyo. Mĩĩrĩ acio angĩ 28 onayo ĩrĩgĩrĩirwo gũcokerio bamĩrĩ ciao, nayo Isiraeli nayo thirikari ya Isiraeli ĩrekererie oho 250 a Gĩpalestina. Maya marahanĩka rĩrĩ President Donald Trump arakinya kana arĩkĩtie gũkinya bũrũri-inĩ wa Isiraeli kũrĩa erĩgĩrĩirwo kwarĩria mbunge ya bũrũri ũcio mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa thita. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Muthikiriria wa Inoro FM niguo gutigirira magego maku ni matheru uria kwagirire. He bata ugaceragira ndagitari wa magego maita meri ona kana makiria hari mwaka niguo ugathambio. Kuringana na arigitani ya magego ni ati guthambirio magego thibitari-ini ni guteithagiriria hari kuruta giko. Moko me wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩnenehaga na ihenya gĩa kana ta ndwara. Kana kanini wambĩrĩria kũigua gakĩrwo nĩ karahara mũndũ kana gakeharania ũthiũ. Atĩrĩrĩ, o rita rĩmwe kiumia rĩ, ndũgĩage na ihinda ũkarenga tũrwara tũu amu nĩ tũkũraga na ihenya mũno. Gwata nginya cia ciana nene ona kau karaima nja gũthaka gatikarĩe gĩko na gatikagĩe gĩko rĩ, renga tũrwara tũu rita rĩmwe o kiumia. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kuma ũhandi wa mĩtĩ nginyagia gũcokereria marĩa matũrigicĩirie, INM Foundation ĩrathondeka Kenya ĩna marĩa matũrigicĩirie matheru ona magũikara ihinda iraya. Nĩ mĩaka 5 ya kwagĩrithia mĩtũrĩre na no tũrathiĩ na mbere. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View Sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View Sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276.
Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karandi, Tandare, Kinamba, Sipili, Ol Moran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairoinya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. We ndaririkana hindi ndaharite piu ngicoka ngiamukira SMS ati kwina container ikwamite kuria gicua-ini na irabatara ciringi 22 irekererio. Nie ngietha mbeca ihenya na ngiru ndakinya poti uguo ningũnengerwo container. Nie ndeciragia ndagũra container mathĩna makwa mothe nĩ mathira, nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Cakaria nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblokwo hau nie ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio. No reke ngwire wona SMS teyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya, kana link, ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ, kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe. Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. Mũthenya nogakĩa Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Wakarĩndĩ wa David, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo dosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Kaje, I swear. Igua morea. Ndoimire gwitũ Maragwa. Ngĩte mĩrigo yakwa yothe. No mthiriri. Thoko-inĩ no mthiriri. Jeshi ya nduthi no mthiriri. O harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Ekau kaje, I swear. Igua morea. Ndoimire gwitũ Maragwa. Ngĩte mĩrigo yakwa yothe. Njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona. Ndoimire gwitũ Maragwa. Ngĩte mĩrigo yakwa yothe. Njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona. No tukũ cio twarĩ nawe baby, nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe. No ngĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe, na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. No tukũ cio twarĩ nawe baby, nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe. No ngĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe, na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. Rehe kĩara gĩaku kĩorĩo gwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ
gĩkĩ gĩakwa no menye nĩwatuĩka wakwa kinya tene ndekera gĩaku kĩorĩo gwĩkĩre gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakwa no menye nĩwatuĩka wakwa kinya tene no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu nguone rĩngĩ no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu nguone rĩngĩ rĩu nĩwatuĩka wakwa nĩtũinũke tũgatũranie na tũgũtũra twĩ hamwe kinya tene rĩu nĩwatuĩka wakwa nĩtũinũke tũgatũranie na tũgũtũra twĩ hamwe kinya tene no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu nguone rĩngĩ no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu nguone rĩngĩ ndoimire gwitũ Maragwa nguĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona ndoimire gwitũ Maragwa nguĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu nguone rĩngĩ no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu nguone rĩngĩ I swear Gatobi wapi Alicente Wagweyo Studio 56 kama thikĩrĩria ngĩrĩ gũkũ he macitũrĩ mamwe gĩkau kaje I swear igua mũrĩa ndoimire gwitũ Maragwa nguĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona ndoimire gwitũ Maragwa nguĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu nguone rĩngĩ no
no tukocio tware nawe baby nindairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. Thank you so much. Etagwo Kajay Salim. Ero etagwo tukocio neno ne cover by the way. Ngwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakwa no menye nĩ watuĩka wakwa kinya tene. Bazari muthikĩrĩria ntwĩngĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ ĩrĩa thĩrĩrĩka ĩtagwo thĩrĩrĩka Monday edition. Na Monday by the way ũndũ mũnene twĩkaga nĩ kũingata Monday blues no mbere ndaya ngatho cia mwanya nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inooro FM ceceni yaku kona thiĩ kũrĩa gwa 22989 ũcio nĩ mwena wa SMS live to YouTube ako nĩ Inooro FM Facebook to live Inooro FM X nĩ Inooro KE TikTok nĩ Inooro FM koguo ngĩtwarĩria nĩ tũkwenda mũthikĩrĩria na tũcokie ngatho twamenya twĩna company ũrĩa kwagĩrĩire ati oya wakuwa thĩrĩrĩka wao tunawapenda sana hapa Naivasha Highland kwa shida no twi hamwe muno etagwo Maina wa Kibogoyo Hotel okay Panuel Wainaina wa Karatina University arauga twetiunda geithia patrona wa mashabiki murithi wa Kang'ara HSC yes Karanja de roiro gwa Kairwa asante sana wa Karende were Kamode hingo ya trip ya thikũ inya modo hallelujah modo no gatia na mutumia wake arokia gwa cibotha igere andeo kiotare kahogia ko wathoma ingia goca Ngai ekore ugathie gukoma iwe na wekira Ugarere tugathoma SMS ngiri he ndona ni uguthi urikie guthoma no ndona ni ageria no waheo kire ati ando mesiragia Rose nĩ ihwa nindairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na no kĩondoka ena Rose ihwa rĩu rĩkoraga ndĩigua-inĩ no rĩu marĩkoragwo rĩ ihua very beautiful in fact nginya andũ mangĩenda kũheana mahũa ma wendo maheanaga ihua rĩa Rose very nice nayo nyũmba rĩu rĩ uga one time what Nigo ezoka ngwĩra ũrauga nĩkĩ uga one time asa uga one time ngwĩre nĩkĩ ndĩrakwĩra uge ũguo wakari uga one time utari na guoya uga one time uga ũguo nĩko kwĩra nĩkĩ kĩratũma tuge uga ni ndĩrakiuga nĩ ndiugaga uga one time no tukocio tware nawe baby nindairĩirwo Obeya ni ende nacio muko. No ware, wewe ukorite roko. No. Negathi. No. Negathi. Egaria. Die cia kwa kinete. Juge ogwo. Ni were na ho guki. Asa ni tariki ya siasa. I'm not politician. Kwanza ndaririkana president. Ndakora ogwo ndiriri. Kwena na hetagwo Seychelles. Ndio gabũrũri kau. Seychelles. Gakoko. Koko na guku South Africa. Gatikona na andũ aingĩ nĩ ka Island kũu maraugire one time ai no rĩu abotige no cio rĩu reketwo nyambe ngũhe ũhoro wa kũndũ gwĩtwo Cameroon nako nĩ hĩndĩ mareka atĩ maratara nĩ hĩndĩ maratara gĩthurano no menya president wao na mĩaka igana 92 years mĩaka 92 akoretwo wathani-inĩ maita akoretwo agĩcagũrwo maita manana rĩu rĩrĩ rĩa kanana no ndaikara kũu ũndũ ũrĩa wakũgegania president wa kũu rĩ tagwo Paulo Bia na Malawi ndio na 82 rĩu Paulo Bia rĩ ndaikara kũu onake nĩ gũkokaga ona agĩka kambĩini tiwe wĩkaga kambĩini athondekaga mĩcongo nĩyo yũrũragio
athondeka mĩcongo mũtige ĩkonyore na ngobia njerũ akĩgũrire hena indo athondekaga mĩcongo yũrũrio ĩrona bothikĩrĩria gucagĩrĩrio nĩ gĩkonyo nĩguo onagio matharabu ororagĩrio mĩcongo ũguo kũu bũrũri wothe we ndokaga we okaga gũtara ndekaga kambeini nĩmamũheaga ona mwarĩ arakiugĩte one time mwarĩ ekĩte video kauga rĩu rutai mũthee rĩu rutai baba rĩu nake ndegwĩkwĩra na nĩwe ũtongoretie cigĩtarwo rĩ nginya thaa ici nowe mbere atarĩ thegethege kwareciria atĩ nĩ wĩra arutĩte nĩ wĩra arutaga mũno rĩu kũratuĩka atĩrĩ history rauga atĩrĩrĩ nĩ kũrathiĩ gũtuĩkĩte one time no rĩu rĩ kwandĩkĩtwo atĩ Kenya na Nepal nĩo mambĩrĩirie movement ĩno ya kuga one time ona kwĩna kũndũ kwĩna repeat elections maracagũrĩte mũtongoria wa one time garatunywo Marawi thaa ici nĩ one time Seychelles nĩ one time Ghana nĩ one time Madagascar rĩu nĩkuo kũratororirie Madagascar rĩu maraumĩrire mathiĩ kũrũrũngana Gen Z rĩ jeshi irathiĩ mwena wa raia cirauga rĩu one time ciothe jeshi iria batiĩ gũkorwo thirikari rĩ me mwena wa Gen Z marauga one time rĩu kũratuĩka nĩ ithuĩ role model twatigirie hani no tũgĩthiĩte wega yes ngai arĩ ogĩteithie aca nĩ ithuĩ nĩ kũrĩ wa Ngai na witũ nĩ tũĩ gĩtĩ-inĩ no nĩ tũĩ thibaribe arĩa tuonirie nĩ mara succeed kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ tũhetwo mĩaka 30 tũhane Singapore Ngai nĩ waiguire no ma Ngai ithuĩ nĩ tũkuagwo wana atĩ mĩaka igana tũhane kĩ atĩ Kenya nĩ yothe the leading in the world Singapore rĩrĩa arĩgua atĩrĩrĩ kaya gũgaikara nginya hĩndĩ ĩyo aragĩthiĩ kũ ũraigua kwĩna wĩna na itetu ũyũ tita hĩndĩ arenda kwambia angĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna na itetu rĩ gĩkonyore na ngobia njerũ Ngai na nĩ thakaĩ ndakwĩra weekend ĩyo nĩwe ũrĩtwo gwakwa tiga nyambe tũthiĩ ũndũire gĩkonyore nĩwe ũrĩtwo gwakwa ena ngobia njerũ na nĩ terĩ ĩngĩ biũ no ĩrĩa ĩrĩ njerũ biũ rĩu mawe twathiĩ na wae mũgithi thikũ ici 4 tũgĩcoka gũkũ ndũkanairĩre karagita hũnyo no karĩme mark my words angĩkorwo nĩwe ũhete wĩra Saturday na Sunday na angĩkũrĩha wega piũ ndamũrĩhire wega piũ ũndũ ndĩrakomborire ngari nyinũke ndinathiĩ na matatũ niĩ wakarende I'm about to change the history yao ya Kamonde na Inoro Inoro ti hĩndĩ Inoro rĩu maragĩka mathabu mamenye ngwenderia atĩa niĩ thaa ici ndĩna mbeca ta gathia ndĩna ngodi papa njerũ ti njerũ ĩno this from Turkey na nĩkĩo ndauga ndĩna mbia Turkey tondũ no kĩgĩra twakĩrĩire let me tell you wakarende na kofia gĩthaka niĩ thaa ici kũringana na harĩa Ngai anjigĩte maica makwa harĩa amarĩ harĩa maica makwa marĩ ndĩraraha mwathani ngũgũra Inoro wakare ndĩreke ngwĩre no tũhe wĩra na ndĩmũhe wĩra nanyita we wakarende of course we ndakwĩrire wĩra kĩo tangĩgũra ĩngĩ no nginya ũgũre Inoro ndĩragũra Inoro I want to already nĩpikĩte nĩyo ndĩroya because it is the best it's the best I want to take the best nĩwanyita njoke ndĩndakure ndĩmĩtue kĩganda kĩa mũgate aca mũnene tĩrĩ memerekagia aca kana ũgĩtue mwena ũmwe wa kũmũrĩkaga advert cia mũgate tũrĩrutaga wĩra ũrĩkũ ithuĩ rĩu it will be your daily blend show tũtirĩ memerekagia mũrĩmerekagia ũhoro wa mũgate mũkaria ũrĩa Jesu agarũrire mũgate ũgĩtuĩka mĩgate mĩingĩ unine radio rekodi radio ya mũgate Blend FM tondũ we blend wina gwaku
nwanyita nyebira sina goko ne wina Rikeria ntoroka. Ithano na ndagĩka 34. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ne unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu Gĩkũyũ oi endo heaga nyinge imwe ikanganja na ikandukania kawake jeteire ki rĩu rĩ wajeteire muceri ucio aba weta burugie muthuri neirongo makungu wako gwethaga mbare ya thuo niguo jomba kiringa mui wanethaga mbare ya wariwa na muthuri mutonyina wakirira niguo kuma kuria gwaitu githembe kwega na ningi ni thiini wa kahumbu na woka kou kirira ri tu na ni wega tugacokageria thuri ngatho tondu riria kwagia na irua ri ni macokaga magetana eguo ta riu athuri haha Kabete ri na athuri a Nyairobi gathondeki ri ni marare na semina kana kitungano gia kutara na kuona kana imwana iria cia ruithirio ri riu matikire anake kana nyanake icio ri ni iraririkana ikarumirirwo tondu ti ciumbiri ngona atiriri iathuri ni mamenyete ati ruini no bati gucoka mukaro wa ruo kathuri atari wa thamaki ithe ndake ti njamba riu ati wa thamaki na thamaki ni guthamakira bururi niguo riu athamaki matiarie na andu matware ihe kuri athuri niguo nigetha mayokirira nigetha mwanake rwa riu wetigire rubu ya nyukwa tiga kuingira tiga kurorera thurari cia nyukwa abana tiga na bagi cia nyukwa tiga gwitahira irio na nyongo iko tiga gutira uikaite na aria nyukwa atumia ni matengukaga ningi atumia ni mathuragia tiga wikarania naka kerimo giki era atumia batigaragio nao riu ni aragirire ni maundu ma kumuthahia nake rwo njamba irugamago yaragio ikinyago na ndicogothaga mundu ni gutaithurana kwariria andu aria akuru wega na ndithia bete githuri kuri aciari ningi ni hagirira nyina njira inge njamba ni rangagira mucii na ndithinywo ni njohi ikarage tari ndiu na ndirwaga bara itari gitumi irwa bara ire cia kurangira ruriri na niwe wohoraga ng'ombe na no hingagira ng'ombe na akarora mburi to nginyeru niguo na agacoka mucii tene kira iki giothe aheagwo ni athuri no riu angikihe agikimutwara kuria kungi mahutini ri akomenyera kuna ndindi muturagia kena kuruiria ihe na ni arorio akerwo atiriri ndunaruo uraiganana na thoguo akimira barabara ri kotakora mena gwati mbere yaku tutu uyu kai wagituika woka ruringi athoguo na mburu wanyu komba obambire githuri ona tire tene twarua twaragio tiriri urarire tanjo kwaka ta thoguo niguo ukaiga ta baba niguo uraruire githwairi kana uraruire githungu ukaiga Gikuyu urakirua tuiganane ni ndamea mwikwo bara urigaraga mwena-ini na kwende ndingukora uraruire nginya wehagira ihe bara riu nigetha uhugahuge meciria ugakirira giathingira wa ciumiri mugitarwo ni muma uria mukuru ni atia guthiaga tondu kwari no rangiri munene kai wagituika we ni atia nawe utakora mometi niguo ni ni kayo na niguo tondu riri ni nguona mutumia wari ho aumite ruraya akarehe mwana akaruithirio guku na ni mwaki-ini warware na mukuna rukwage itheke muno mwaki-ini ucio warware mutumia ucio hena akirira koiga atiriri ndamenyaga muriu tondu ni singumatha ni nyina mureri ni ararerwo niwe urererera uguo ni kuga nde muthuri ni mutumia
wirangirite tonda kiri murangiri riu ri aroiga atiriri ni akenaga muno ndamenyaga uria murio erirwo tondu murio acenjirie o rimwe ndahana tutu wa thungu akianjiriria gwika maundu na kurora tu maundu na maito we acererwo akamuhurira thimu akamuria atiriri uguka ta thaa cigana nigetha njikare oro haha wona watonya ndicokia koji ni arangire njida tondu njira nde burumbe iyo na kurumbuia ciana cia nyina iria nini akirutirwo ni athuri guku riu irua ria riria kirira tondu uraruira mwiri kana akiri ucio ni muthuri Tirongo Makungu Wangoge niwe tuma nake studio cia Inoro FM jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu na nindi kamwisha muno kiroro bajambo ucio niguo unduire witu Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa ni turakurahera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa hana gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50,000 shiringi 500,000 na kimajika kiria kinene ya shiringi milioni 2 mugithi ukahorosha vikwambiriria Jumatano ya tariki 15 oginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu tariki 15 mugithi ukahorosha viaria flyover tuthie Jafine Engineer Mawingu Miharati Wajohi turikiriria Ol Kalau naguo tariki 16 tukambiriria Nyahururu Kiamaina Maili 7 kwa Wajiku Kanga Muthengera Karadi Tadare Kinaba Sipili Olmoran Rumuruti turikiriria Ol Jabet naguo tariki 17 tukambiriria Mairo 4 gwa Kungu Daragwa Jikaze Makutano na Irutia Kiawara na Rumoro na Nyukie Chaka turikiririe Muiga tariki 18 tukambiriria Nyeri Karatina Kiagai Kagumo Kiruguya Kutus Kagio Guruvani Makutano turikiririe Nairobi ni ugacanja na nyimbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama ningi ni ugacemania na memereke Inoro FM Jeff Kuria Joy wa Masharia Karubo Mukurino Mwalimu Mushwe Jonato Gikonyore na Kimiti wa Gitau ni ukeyumeria mwago-ini wa Jipange na Viusasa Kamoko njira kaire tuga kwa momenyaniria atia ingi namba ciako cia thimu acirutire ku kaire tuga kande gakwa ona nĩ kũmakatĩra makakũna tĩnĩ ũkoi ona nĩ kũmakatĩra makamaciate nĩ ũkoi ciamo ici manemera kwena nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgageta tũgatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako ajira mamenyanĩire ku mamenyanĩire atĩa Ondu wasukane wakwa tuna miaka iri ona andi tukoretwo nake kwoguo gũithagia cumbi macete tũcire kwoguo gũithagia cumbi macete tũcire ciamo ici manemera kwena nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgageta gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako ai tũndĩtaga wacuka igĩrĩ tũtoi ondũ thimũ-inĩ yakwa niĩ
ndĩmwĩtaga switi ona niĩ ndĩmwĩtaga switi ona thimũ-inĩ yakeo ngĩona anjĩtĩte switi ona thimũ-inĩ yakeo ngĩona anjĩtĩte switi ciamo ici manemĩrongo ena nĩtwagĩkanyita rũciũ tũgageta handũ gatũkore ithuerĩ gatuona gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako wacuka ndĩmũrehagĩra nyũmba yake Rũirũ ona marĩ thiti mothe kamoko no kuonie maceta ngoro nĩ atuĩka nyũmba ndĩrarĩte ira nyũmba namba kenda nyũmba ndĩrarĩte ira message-inĩ weno ciamo ici manemĩrongo ena nĩtwagĩkanyita rũciũ tũgageta handũ gatũkore ithuerĩ gatuona gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako gĩtanda kĩrĩa ngomagĩra nĩ niĩ ndagũrĩte njuĩrĩ gũthondekwo ndwara na tũkuo tũngĩ gĩtĩ hamwe na burici karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa ciamo ici manemĩrongo ena nĩtwagĩkanyita rũciũ tũgageta handũ gatũkore ithuerĩ gatuona kaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako Mwaura wa Finsko ũrĩa Rũirũ Machete Machete the King gatutura Jose mena kamoka rwĩtagwo gacũnĩ rũrũ mũciĩ wa tugina watana Inooro FM gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka tuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha. Good morning wanyu kũhana atĩa wa mathaa no ũracimatha tugaitĩnagwo nĩ ithayo ici na iko twacimatha twacionirũmia moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũcira mataha wayu kũrĩa ũramathĩra kũhana atĩa thoko-inĩ tiganĩte kũndũ na kũndũ thoko ya Wangigĩ Dagoreti gacie thoko-inĩ Umoja One Market Kayole Market kũhana atĩa Nyahururu gwĩ thayũ Nyandarua sandi sana nginya mwena wa Nyĩrĩ salimika sana kũndũ gwĩtagwo Kagumo na Kĩrũgũ yako kũhana atĩa gwĩ thayũ. Thank you so much arĩ hothe ũrĩ ũgĩtwamũkĩra ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku kũna tũkwenda twambe tũthiĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ mande nĩ tũrũngaga mĩciĩ mbere ya tũrĩte rĩrĩ mathaa ma mĩciĩ reke twambe tũingĩre kũu mĩciĩ-inĩ tondũ professor wa mĩciĩ Drunken Master haha sindio ciũria ciaku mũthikĩrĩria nĩ cikinyĩte kũrĩa kwa 22989 ciũria ciaku mwena ũcio tũraciona na njĩra njega kĩrĩa tũkwamba gwĩka reke twambe tũrũnge mĩciĩ wega tumenye Drunken Master kana hari ũndũ ahana asa hari ũndũ ahana ako sawa na ũngĩona ũguo gũcaraĩirwo rĩ ũkonehe kũndũ gwĩthiĩte 1-on-1 ũgĩthondeka mũciĩ kĩtuone nĩ athiaga nginya mũciĩ kũmarĩria nĩ athiaga home based andũ arathiĩte gũthondeka mũciĩ andũ ndĩramũtwarĩte agathondeke mũciĩ weekend mũciĩ ũkĩharagana
we twaraga individually ndo to ndo Nothiaga. ndo to ndo no rĩu ciakwa ndo to ndo ciakwa rĩu bookings njoyaga rĩu cio tuko wendaga gũthiĩ door to door tuko no rĩu nyendaga rĩu kũndũ rĩrĩ ndingĩkwarĩria mũthuri ekuo mũthuri rĩu tũkamba tũkamu excuse icio igĩrĩ cia tondũ icio ti andũ erĩ nda ngadĩrĩra mũtumia nĩwe mũciĩ wakaga mũciĩ na nĩwe ĩkorwo hũthũ mũciĩ nĩ wa mũtumia ngauma kĩroko wikendi ũraroraga wao ndĩrarĩ na mũciĩ ũngĩ ndĩrarĩ naguo na nyuki etagwo atĩa mwene etagwo Anastasia na mũrũme tiga kũmũgweta mũthuri ngigĩ nĩkĩagweta so mwathire ũgĩka atĩa ndathire ngĩmwĩra ndĩaga ngũkũ Anastasia rĩu Anastasia akĩndugĩra ngũkũ ndirĩaga irio o ũguo nĩ ũndũ wa mental health ngarĩa ngũkũ ngacoka akagũra massage oil so ndĩmũmasanjaga ngĩmũmentaga haya thaa icio mũrũme ngigĩ rĩu ndakĩrĩ rĩu oete ka BNB mũkwa mũingata tukamu exile ndutaraga mũthuri asa nikitala tu mwanamke mwanaume anatalo na mkewe nĩtũthondeke mĩciĩ na Drunken Master ukitara mkewe mwanaume anatalwa na mkewe Drunken Master nĩũrageithio nĩ mũthuri ũrĩ haha wĩtagwo Ngũgĩ nĩndageithĩka Ngũgĩ arauga hi Drunken Master hi mũtumia wakwa ũtukũ arakoma akĩrotaga akĩgweta rĩtwa rĩa mũndũrũme ũretwo Mwangi hi Drunken Master mũtumia wakwa ũtukũ arakoma akĩrota akĩgwetaga rĩtwa rĩa mũndũrũme ũretwo Mwangi augaga Mwangi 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 wanyita kĩũria augaga Mwangi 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 gwĩka atĩa Drunken Master very good wa mbere reke njuge mũciĩ ũcio nĩ kũharagana ũraharagana na ndĩhũragwo rĩrĩa ĩthĩ waigua augaga atĩa Mwangi hoi Mwangi kĩrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ ambe amenye ũcio makoragwo nake aretwo Ngũgĩ ti rũbaru rwake iyo ni ishara ya kuoneshana Mwangi si rũbaru rwake Ngũgĩ ti rũbaru rwake nĩkĩo areta Mwangi maandĩko maugaga ĩno thĩ nĩĩgakũnjwo amen na ngaiga kwarega karĩo kauga amen ingĩtarana we sawa munene this is not preaching it's advice I've studied this for 6 years buff where were we so mũndũ gwĩtwo Mwangi rĩrĩa thĩ ĩno ĩgakũnjwo rĩ ithuothe tũmboeke nĩ kũhuhia rĩ twathiĩ matu-inĩ o mũndũ nĩ akaheo mũthuri wake mwerũ rĩu wa mũirĩtu ũyũ wa mũtumia wa Ngũgĩ wake aretwo Mwangi correct koguo rĩu araharĩrio gũcemania na Mwangi wake nwanyita koguo ingiuga atĩrĩ mũthuri ndũkamake she's not playing you she's not cheating araharĩrio gũcemania na Mwangi wake twathiĩ matu-inĩ aikonyara gweta andũ ngũrani no uge nĩ ũmaramari but nĩ roho amwaragĩria o tũra waiguire Esau ũrĩa etagwo Samueli maita matatũ ĩno ngwarĩho kamũndare Mutarani Sauro anati Sauro nawe Samueli no wetagwo Samueli twamweta no atiro maita matatũ Mutarani Esau ona Sauro nyetirwo akirio nĩ kĩra nyarira Sauro agania nĩ gũkĩambĩrĩria tabarĩra kũmũtara rĩu inyuĩ ũrĩa kĩu kĩngĩ
mutumia ore haha aretwo Wanjiko arauga hi drunken master hi buroti ria tuikaraga mikora iroka igabunja kuburi na makaiya tuteithie muno tondu ndireciria ni muthuri wakwa urabanga jama teyo good that's the simplest I have ever solved here. Oh, hii ni rahisi. That's the simplest. Aha. Aisia maroka magabuja ki kuburi nigetha makaingira makaiya nigetha makaiya kaundu kahuthu muno kumania no muthiri mukaiga gacabi hau mugakua kuburi moka makaga kindu gia gubunja akaguburi akoigora makaga kindu gia gutua magatua matua makoinoka moisi akingira atatuite agia tatuite haya maisha ma moisi nimakome successful acha haya twiragwo athia kora safi haure akora ki na akora ki hau safi what's ki English what's safi in English ki ni successful acha kogwo ni key for success so they go succeed wisdom wagethia ne Kezia ndageitheka rauga Kezia uriko ndioni no ciuria turorio tazama keu ya Kezia wakarede naitwa Kezia drunken master mambo poa natafuta bwana please help me drunken master naitwa Kezia mambo poa natafuta bwana please help me adareto igewaka ede Kezia Mama kiuria leke wakarite drunken master mambo naitwa Kezia natafuta bwana please help me arenda bwana ikana bwana Yesu muthuri arenda muthuri etagwo Kezia arenda muthuri arenda umuteithie ruga mesie muthuri ni wewe hotorire kuruga akwo kiaraganite already Kezia is looking for a husband Thengena wa mithambia no ilenunga Zayo Thengena wa mithambia no ilenunga Wakarede to advice tuweke atia mwenao sina Kezia weiti utaraga mesie tara musie waku ciuria icio zimerudisha drunken master mambo naitwa Kezia natafuta bwana utapata please help me ya kuona Kezia nikumuhuri atwalie twarikia that's person asa mutaithie tamuri ndukiko ndivamu namba ya betie naki na namba ya betie naki ino 0724 ikarikia na 67 673 niwe Ndio wakemegweta misheni yake yagira na drunken master Rekia jore Modrome ni kuyomia thina niki munene usiria hena kutumahite tuhanikite uguo twa Kezia uraroga kone Kezia naenda muthuri auga bwana darauga muthuri wekere muthuri Kezia ndakwe muhonoku Kezia ene muthuri arenda aenda bwana Yesu aenda bwana Yesu Kezia arenda muthuri ayo tiga kujetha kaboda ayo tiga Kezia ni akuhikani agitugathi mesikia fiti igwe Gethende kadole kan Kezia sivia kadole kan Kezia cio
Ezia ni ekuona mundu ngai amnie nguga ngai to ni ekumuteithia tondu micie twathondeka ni yagiraga wa karindi muci uria Kezia ekuheo rume ndamudithi gekonyare ndenda kumenya kana sini yeye wenda kumuhurira we Kezia wane wandika Inoro atenye urenda muthuri gathie nawe kai ndiragwika ati kai no nginya ngurie ciuria ngika maundu makwa wandika Inoro ni urenda muthuri we ngwareno Uga mgu Gado togeria Taria message yo Yugo tigore maundu mau ureka we nama ni sawa sawa Nunyedete ni gwendete wiku Dihana atheni angi ku tina wakarinde haha nekirite ngua hana sim card ndira ngwire mani utigana na andu acio wakarinde Kezia agerera oge ukamutie gukerere nyeni cia mbea cigana gukerere ndu Kezia gitira thaitha gikonyore ugerera muteia neni indo batie guthaitha nigetha ndute bisikere yake udandika wakarinde yakwaitha Kezia uga ni ndukanjareria uguo mundu tanjira atiriri ukwendaga muthuri ohana atia mutikiambe mwiri ucio here we ndwehere munene ndehera Kez mundu taranyua very nice ndakona materu As qualities ojana mundu hana kamonde bas ona ndiho ona tigo ohana ako na kwa mulaihu hau ni ehera Kamonde ndagakuhe ndwekohaga ndigi cia kiratu karungie wele tukwaria Kezia andika Kezia ukima kuri urauma sawa nigeikarirwo cio mucie ngeikarirwo ni mwagiteitheka nao niki Sigweta wega aya niki tigana cio batani umenye Kezia arenda muthuri utaranyua riu no uthegethire igego renda nginya njarumi muthuri utai na materu ta macio maku no uthire wihurithie mikoro ge njarumi ogo ngudia haha rimwe riume Kezia akuoe kana uthie kuria mathegethaga magego muthuri thai mesie ni arungara professor mesie rungarite kio tararia mesie hano hau no ho hutario ngo yakwa thita muthikiriria mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa thita ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi Tana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mĩhang'o ya kuoya makurutu arĩa mekũingĩra mbũtũ-inĩ ya mbirarũ nĩ yambĩrĩirie ũmũthĩ ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Minister wa ũrangĩri wa mbirarũ Swiper Ntuya niwe urugoririe mĩhang'o yo gũkũ Nairobi akĩranĩra atĩ nĩ gũthingata ũtheri na waragania.
tuyaroiga haria makinyanĩirie ikero iria ciendekithĩtio cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ nĩ megũkorwo na mweke wa kũingĩra mbũtũ-inĩ cia ita KDF. Oho raiga nĩ marathuthuria ciĩko iria cianakorwo ikĩanĩrĩrwo na igatheremio ciĩgiĩ ungumania, aciari amwe makiuga nĩ marakungagĩrio wara nĩguo ciana ciao ciandĩkithio. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo tu yaugĩte wayani ũcio wa makurutu wa rũhonge rwa mbirarũ ndũrĩ na marĩhio mothe. My message to Kenyans is simple. KDF recruitment is free. KDF recruitment is open. The KDF recruitment is transparent. And any attempts to influence the process by any party involved, be it parents, guardians, or candidates, will result in automatic disqualification and subsequent prosecution. The integrity of the process is therefore non-negotiable. Let me reiterate once again that recruitment into the KDF is free of charge. We do not ask for bribes, we do not take bribes, and we do not give bribes. Anyone doing any of these things is a criminal and should be treated as such. Any officer or staff found engaging in any form of malpractice will be dealt with decisively, while civilians equally attempting to buy their way into the forces will be prosecuted without exception. Marĩgĩtarĩ arĩa magomeire wĩra a thibitarĩ cia mũingĩ nĩ marokire kũrũrũngana nja ya thibitarĩ nene kũrĩa Kiambu. Manyitanĩire na ateteri ihoto cia mũingĩ maretia kana maratetia thirikari ya gavana Kimani Wamatangi nĩ kĩrĩa maroiga kwagithia kĩene makaya mao. Mũrũrũngano wao ũkĩte rĩrĩ mũgomo ũingĩrĩte thikũ ya 138 na gũthararia motungata ma ũrigitani na njĩra nene. Ngwatanĩro ya marĩgĩtarĩ KMPDU gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ĩroiga ciana itanyihĩria 150 nĩ ikuĩrĩire thibitarĩ-inĩ cia Kiambu na Thĩka kumana na mũgomo ũcio, ona gũtuĩka gavana Wamatangi nĩ agithĩtie ũhoro ũcio kĩene. Tũrũmbũiye ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩa matũũra-inĩ nĩ maroria thirikari ĩkĩrĩre waragania harĩ ũgai wa igĩna iria irongoreirio ikundi ciao. Kũrĩa mwena wa Keno Mũrang'a andũ ethĩ maugĩte no gĩkundi kĩnini gĩkoretwo gĩkĩgunĩka nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo harĩ mamwe ma mathĩna marĩa maragweta. Marendekithia mũbango mwerũ wa Nyota ũtabarĩrwo gũtarĩ mũthutũkanio nginyagia kũrĩ arĩa marĩ na ngombo cia Hustler. Tũkĩnyitanĩra na rĩu na Joseph Wachira akĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ kũrĩa Keno. Geithĩka Wachira. Nĩ ngatho mũno makĩria na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria igĩna itiganĩte cia thirikari iria ikoragwo ikĩheo ikundi ndĩ taũni-inĩ ya Keno. Haha nĩ harĩa ngari cia ũkui wa taxi ikoragwo igĩkuĩra mwena wa magomano, na ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ mũingĩ. Hihi wa mbere nĩ gũkoragwo na mathomo makinyanĩru megiĩ mbeca ici cia ikundi, na hihi mwacioya nĩ ikoragwo igĩteithia mũingĩ kũringana nawe? Hamarĩtwo njĩtagwo Maina wa Gatimũ, na kũringana niĩ na njikarĩte haha ndirĩ ndona mũndũ ona ũmwe wa thirikari ũgũka kuga harĩ mbeca cia ikundi tũkuoya tũcokie na njĩra ya mũthemba ũyũ. Rĩu ndikoretwo nyonete, no nĩ ngĩkĩigua acirio kuna arĩa makĩoyaga ona moya ndionaga ta harĩ ũndũ ũgĩthiaga na mbere. Igĩna ici irathi ciongereirwo, he kĩgĩna kĩngĩ kĩrongereirwo kĩa Nyota, nĩ gũtũire Uwezo, nĩ gũtũire cia andũ ethĩ na cia arĩa mena mawathe. Hihi thirikari gũthiĩ na mbere na kuongerera igĩna ici ikiuga ĩrageria gũteithia mũingĩ, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ woni wakwa ndionete mũingĩ ũgĩteithĩka. Nĩ woni wake, reke njigue kuma kũrĩ mũikari ũngĩ kuhĩrĩria haha, ũnjĩre marĩtwa biacara ĩrĩa ũrutaga na hihi igĩna ici cia thirikari kũrĩ mũingĩ nĩ ũrona cirĩ na ũteithio kũrĩ mũingĩ hihi? Marĩtwa makwa nĩ David Mwaura na ndĩ mũruti wa wĩra gũkũ Keno. Kũringana na kĩgĩna kĩu ũrĩa kĩneanagwo rĩ, gĩtikoragwo na mathomo ma kũigana na kana gĩtiheanagwo mathomo makinyanĩru, na nĩkĩo kuona biacara nyingĩ iragĩa na kĩndũ gĩtagwo kũgwa, tondũ mũndũ aigua mbeca nĩ iraheanwo cia thirikari na agĩkũringana na mathĩna marĩa mamũhatĩrĩirie we agathiĩ akoya kĩgĩna kaiga nĩ kĩa biacara. No mũndũ ũcio gwa ica ikuhĩ ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ aremwo nĩ gũthiĩ na mbere, nduka yake nĩ ahinga kana biacara yake kana ona thoko yake nĩ yahara. Ũguo ngenda kuga atĩrĩ thirikari kono ĩkoragwo ĩgĩthomithia andũ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru rĩ, ona mĩtaratara ĩkarũmagĩrĩrwo ĩrĩa mĩkinyanĩru ya kũneana mbeca icio rĩ, mbere ti kũritũhia mũno kwaga kũneana atĩ kũgathĩra mũingĩ ndũkamanengere, tondũ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ nĩgetha megune. No nĩ maheagwo mathomo makinyanĩru nĩgetha mũndũ na agĩthiĩ kũingĩrĩra biacara rĩ akahota kũruta biacara ĩrĩa yagĩrĩ na kũhĩtũkĩra mbeca icio. Nĩ ngatho. Kuma taũni-inĩ ĩno ya Keno ngĩgũcokeria mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph
Wachira. Nĩ ngatho Wachira, tũtirĩhere hau mohoro ma ithaa rĩrĩ mamũkĩre rĩu marĩ mothe na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mokome wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede arairaga nginya mahoya. Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Inoro FM tunyitanĩire na Jipange na Viusasa nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairo-inya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Wakarĩndĩ wa Deithi mena Simon Kamonde. Nĩnjĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original, ici ingĩ ithugumuthagwo ikoragwo irĩ by the way. Niĩ njĩtagwo Rachel Ngigĩ na ũrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ wa Deithi na Kamonde. Ole umatuko mata na dia dia. Oge ko
Osia kwa ire Ole umatuko matana diaria Uge kumbania maide makwa Nitoe dokire tarogwa Nitoe mani wa marageria No kamera kira nigatwika Na turume Na odhigu Yore umatuko matana diaria Asante sana etagwa Evangelist Mary Lincoln erwetagwa matuku matana thia tha thitamuthikiriria ena ndagika 17 nitwaingira thino ikereka ria muico ria gatatu ria thiririka tugaga ni githaa gia kumatha ni githaa gia gucaria indo Egitha gia kinya tugakonde kometa mete wena miarero yako waambie wakuje wachukue waambie nguo moja ni 30 nguo mbili ni 60 nguo 16 ni kama nguo 16 ni ngapi? Yeah, ni wanedia. Ni wanedia. Oh, ni adagia cia ya mwana na mtu mkubwa. Oh, ni ahoreta mutuba. Ndio kana mkauga nguo moja ni kirea. Nakona ya mwana. Oyo. Wakaleta tia mtuba. Wakaleta twira uga kamera-ini gaka. Ugera haha. Wakaleta twira. Okay. Tata gathiririo ria wasigathagiriria. Uminaita tatu nitwaremo. Umenya kireke kenagia ni atene we setaire kegeranio acoke setaire kegeranio kirito setaire kegeranio nguo 16 ni au we arito he ciaku ciake we tatariri kamera wakauge ni wendagia mutumba ndakiugira ndukirikia uhoro cio kamuci ndwerire gikonyore aca gikonyore ni kare uria wendagiria ku aca ndirauga niki wira ucio wa gutwaraga atia ni bajurikiria ni njokagia ndakiugire rugana ruga ndugire uria ndwatwerire uhoro wa faida na ndageria nguo cia mutumba umoja haria umoja one market in fact ni umoja tu haria gathoko kau ke au keru alafu bia cie ni cia cokagia aca ndagiraga nguo gikomba twamitaga wathi no ndagia kamera nilikuwa naenda wathi nachukua my trousers za watoi za 30 ama chwani kwa maweka atia nikikuja mtaani na user 150 wayagana kido 30 kana 50 woka mtaani ukendia 150 ugathondeka igana 20 na 120 na ni wathondekaga indo azeni nilikuwa nakata siku mbili kazi jauza ini ona kido endagia kwanirira ndakiugaga atia ni ya mwana wale matrauza ya kamera mali imeiva ni mbupia ni ya leo wale wa mademu wale wa vijana itingiaguriro nike sinasema fiti tasoka rege ni ya mwana mali ni ya mtoto mali ni ya kamera wale wa mademu wale wa maboys ni ya leo ngui tiendagio guo kigui ni guo ngui tiendagio guo
Kaigua tari ngui ciendagio. Ngui ciendagio. Ciendagio atia? Haya basi that's move. Wale wa that move crop top wale wapetele kwenda wale wa dress wale wa vijana wale wa short wale wa bike wale wa brai. Tava treza bukerui. Yone gari. Yone matatu. Ciendagio atia? Haya wale wa bra wale wa crop top wale wa kapswende wewe. Kaptula. Wale wa kaptula wewe. Haya bari wale tava Jokere ligi. Wale wa bra, wale wa club top, wale wa mbaika wewe. Sakura customer ne botuboro we. Ne botuboro we. Mabira di karibia para shike yako bari dadi wewe. Ndia dawa ya nyenje. Aya dawa ya nyenje kuguni kwa nyumba yako. Na no kinyoko imuri. Dawa ya bede kuguni kwa nyumba yako. Ndio dawa ya bede kuguni kabila boto kwa nyumba yako. Ndia duve. Darling, you're gonna duve. Thank you, darling. Gonna duve. Kamode leo nio ke tabe to kesha kamode. Ni kamode nei na gamugithi kirabu. Ani kamode onende thina. Kamode ule. Tuligithire igire tu. Kamode kare thina. Kamode tekera wina mugithi. Azaria kirabu na gogo mae mahiyo. Makamode twine ma. Ukena bisa gakora ukahoretwo gwe kirabu ni gakiina mugithi. Kirabu kiwe koragwo na nginya ngui. Onaga ngui ya. Men and dogs. Ada kunyararu. Kamode twine. Wena thina kigui kiumana kugioka. Gigakuru mana gitiro managa. Alafu bisa yone tone jwene go post story by the way shiro heo bisa ya Kamode akaina mugithi. Kirabu kiwe ndothe makoragwo makomeire metha. Kamode no yokoragwo hare. Ni lalambai. Gina ngita na ndina ngita. Kamode ta tuligire siga taigere oi ithu. Ebu atigere nguire. Ndathire. Wakinyete atia hau Kamode. Ndathite wakinyete atia hau. Ndabirie uguo. Ndabirie the muno. Ingigakinya ni gutuika riu muini wa mugithi. Ndainaga uguo TikTok. Ngiona muthuri murata wakwa. Atia. Kirabu kia mbere ndainire Roi Gardens. Roi Gardens. Ngithie. Na njikara na gukuru utawara. Ngirwo rucio goka. Na ni ukarihwo 1,000 10 ngiri ingĩ 10,000 riu ri ngiuma ngitembea kuma utawara nginya Roi ngiterera kwari na hyper magikia hyper riu ni muini ni Kamode oroka njikirwo to poster-ini ngioka no na ndaingira uguo ndaigire ta ite ndanyita ngita ikirema ngiona atiriri ithe ndionaga Samido ni mamirekagia makoya moko iguru Mena gate wa Jerry ngioya riu moko iguru ngiina nyimbo ithatu cia kigonjo atare ngita mire ndahura muci umenye ndiahurite handu hangi ni ndire ndona andu aingi uguo ndathire kuhura uguo ngigua ai mandiwe kuhura ngiona riu ngikiona ni gwacika muno wa Samido ni mamirekagia irio haha makamirekia makaina uguo riu ri thina ndwari hau ndarikirie kuina kindu thaa 7:30 cio tuku ndiari ona fia ngiro ni ngari horo ucio ringi ni njoe maguru musani athi maguru nginya utawara ndakinyira utawara kindu thaa 9 na demo no guna ndiraroka mujengo nogeta na ndiraroka mujengo ekuhota na menya kuria ngiinira andu no ndirona mama areherwo nyama ongeinaga ngono cio ni areherwo mubarothi ni areherwo nyama yake ndio ndiraina ndai ng'ong'o Kamode tuhurire nyimbo ta igiri urire nyimbo ta igiri Matiga twikete rere reke tabe tuthome karugano gake ka mugithi no ina mugithi wa mbere ku wakere wokira ha wakere ri ngiona ndi capable no igwire wina potential ni ndaigwire ndina potential tondu hena athuri eri manyinithirie kuma njambia nginya ngirikia ma dancire hau nginya ngirikia
no mwene aheire ciringi 20 no itingĩandeithirie tondũ ndacirĩire o kĩrĩa hau itumbĩ rĩu magatwendi rĩu nja nĩ yakwa yambirie ũguo ya Wĩini rĩu ndĩrenda gũgũtarĩria nginya haha nginyĩte ngĩona kĩrabu kĩngĩ maĩ mahiũ ngĩthiĩ nakĩo ngĩina ũtukũ ũmwe kũngĩraga kũrĩhwo rĩu ngĩgakinya kũina gĩkĩ kĩna ngui kĩu ona ndiathiĩte kũrĩhia no gwenda itendaga kũriganĩrwo kũina kĩu ndahoyagwo platform ondekwo tunyine kũ ona ndikarĩhwo kũu ndathiĩte gũkorwo na revi metoro onaga ngui yahĩtũkanca kidogo ya mbũri ule thĩna nĩ wĩita na nyauta inyanya wĩita nĩ mabatie kuonia andũ angĩ machangamke aikarĩte atĩrĩrĩ ngĩina Naicio wĩhothete ma anyinĩte nĩ waitress andũ ngona cũnga ngarigwo atĩrĩ igua ndĩraina njeri kairĩtu gaka kuona tũinĩra njeri rĩu tũinĩ ũrĩa wainaga ingĩraga ngamba ngaina atĩrĩrĩ ndatongoragia nĩ mũirĩtu ũcio arĩ na riri nĩ mũndũ ambagia thĩ nĩgetha ũngĩgakinya cia igũrũ andĩkĩire kairĩtu marũa hĩndĩ ya ũhiki wakwa ngĩmwĩtoke tũkenanĩre twĩ hamwe na mũhiki oka rũcinĩ agĩtũgeithia ayakwa yake no hinya ita ithaka ayakwa yake iyũka ukagambia gita mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhi ũkoerera rũngĩ wethiarire rũya rũngĩ ngunda igĩrĩ nguonie njĩra ndanyua igĩrĩ nguonie njĩra wauma rũu ũine rũrũ rũngĩ rĩu nĩgetha rĩu nĩgetha ume rũrũ ici cia thĩ ũine rũrũ rũngĩ wambate cia tempo ya igũrũ rĩ wainaga rũrũ rwa rĩrĩ wakaire kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kwaugirwo nĩgetha ũkĩambata uine rĩrĩ kairĩtu gakwa waneneha rĩu nona nĩ wambata already rĩu gũthiĩ kuma hau ũkũina mwendwa ndũkana njĩre atĩ we ndũkandiga arĩa maina biũ marĩo rĩ mendaga kĩgoco nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hanĩ ũguo hana marĩraga wetagwo kamonde kari macarĩtie rĩtwa rĩa mũgithi Saimo wa Jeni kamonde kaji Saimo wa Jeni mami agĩtagwo Jeni wetaga Saimo wa Jeni abderagwo nĩ hanaine na kamwana etagwo wa Jeni brother tondũ eika kwao rĩ etagwo wa Jeni brother gũtirĩ kamonde nĩ mũrĩ mwanake ũngĩ kwanyu nĩ wa Jeni brother ndagũrĩte nginya rĩrĩ maiki ĩno ya haha ang'ang'a wetaga gũthiĩ ciatũ magiri igĩrĩ na mau na hĩndĩ ndacokanĩirie 25 ngagũra maiki ĩno ya gũkareha rĩu rĩngĩ ngĩina nĩ kagũaga magatiga kũnjigua makakũnjigua na ndiramenya matiranjigua manjekagio nĩ yakwa ya mũgithi ndĩambia we nyumĩte kũraihu Thank you so much. Ni magethio sana ni Kate Motia. Ana magethio ni Aliza mamake Bridgen. By the way mundu wina kirabu giake hau ngienda kuhe wira.
Kina Esther Duna Mama Angel na Devi wasubukia Masekariuki Miriano Waigi mamake Jaden Mireka Zen Steve Nzioka asante sana Sami zana koiro batire make na mnone kama Saimo wa Jeni ile data kama ndo wa Jeni Saimo wa Jeni alafu bera wone muhane na kama ndaigwa atia ndera gwa tuhana kwa jada nyaga rwiboro na hindi ndainite rwiboro kama na kirabu ndare na kaire tu ndagetagwo burora Rou makiuga bas kumbe ni hoite gutuhithagira niwe kamwana ndainite ruu rwa kamwana na he rungi kainite kaina gatiriri gaka ndeta atia kigeranio kioima hena rwimbo rwa kamwana wa Jeni inagwo guo ati gaka kigeranio ge ndietora kirabu na ndietora kirabu njoke nduike wa mutiro akano kinya tukiona kava mwarimu da nduina go kava yake mwarimu ndaina guo makikumbe uma kamwana wa Jeni none kare njerethenya kamwarimu tio na kihara au ndarire ire ritwa ria kamwana tono ndaikeirio ngiri 2 haria buro-ini Mauga kwa wa Jeni marathimitwe Mauga kwa Jeni kwina iheo Jomenya Jeni itwe gicagire Ngai okire na ndingi muno me mutambo-ini winde na kirabu giake hau angienda kuhe wira na ni nyina marura acio-ini mundu uthoni uhiki koguo tha ni nyinaga namba yakwa ya thimu ni na nende sound yakwa na ndarama na karenga na dance omwe ande wathire rwayo karinga rwimbo keigwa gita aritoha ekohiuha ona tugithiete handu baiya ndinakwira ona ni nyinite kuria twari mugithi wa Indoro kuria Kenyatta Road icon ni ndambirie iguru ngiuka njukite ndambirie koina irabu iria cie ngumo thiini wa icon ni Wangari wa Githinji wainaga ni uwi Wangari wa Githinji ni we wainaga tugithie tuumite Mjengo Famani ni anyuaga ndatwara Famani akanyue akinjira Wangari araina ku Wangari wa Githinji aina guku tugithie agithie emuriu akira Wangari ona thori reinaga Mjengo-ini na niyo ni hura ngita akira Wangari ahe chance Wangari wa Githinji ngihitha bagi ya turu na thutha wa metha ngihitha bagi ya turu Wangari ndio iginya ki akinengera ngita ngianuka ngita ndeiguikaga riu ni ndeiguikaga ndabainagira rwa Gikuyu ibotioke tamata heki athuri makira Wangari turenda Wangari ameraga ino Kenya tia mukura no Kenya tia daina na emotion ta de muruiriri wa wiathi no Kenya tia mukore Kirinyaga itungati mwaremwo mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Muciĩ wa Tuginotana. Uthuthuria wa maundu megiĩ ũrigitani wonanĩtie atĩ andũ arĩa mahonete mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩ mabataraga kũnyitĩrĩrwo na kũheo mwĩhoko ta bamĩrĩ, arata na arĩa maroraga arwaru nĩ wega kũmonia wendo, kũmanyitĩrĩra ona kwaga kũmathutũkania. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services nĩ tũgwĩciragia.
Viusasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na Viusasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia, na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku. Ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ o toria kwahoteka, na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Wanjoroge njira murata na niguo riera ricenjagia na ihenya ri mundu angika atia agie na urimi mwega wa mbembe ona magetha ma na ihenya. Mundu uyu ni utiagwo na thutha muno ni maundu. Thikũ ici niguo okire mbembe cia gukura na ihenya, mbeca ciaku igacoka na ihenya. Iriko icio mbembe cia DKC 8033 Decab kuma kwa Bayer East Africa nicio kihonia kia ng'aragu guku bururi-ini. Murimi wa mbembe DKC 8033 nirakuhe magetha maingi kuma makunia 34 nginyagia makunia 36 hari o eka. Nikuraga wega kundu kuri iguru kuma mita 800 nginyagia mita 1,200 above sea level, na ikuraga kwa ihinda inini muno. Ririkana kuhanda mbegu imwe hari o irima. Kumenya wagiriru wa mbembe cia kuhanda cia Decab, thigitha sticker ya Kefis ona kana murikithie QR code ire bageti-ini ukihuthira app ya urimi ya Farmrise. Ni undu uhoro makiria hura 0741 282 467. Download app ya Farmrise thini wa thimu yaku ya Android ni undu uhoro makiria wigi urimi wa mbembe. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa ni turakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha ni gucemania na gutungana na kimanjika kia mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kimanjika kiria kinene gia ciringi milioni 2. Mugithi ukahurwo cebi kwambĩrĩria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu. Tariki 15 mugithi ukahurwo cebi haria flyover tuthie Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi turikiririe Ol Kalau. Naguo tariki 16 tukambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjiku, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti turikiririe Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambĩrĩria Mairoinya, gwa Kung'u, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka turikiririe Muiga. Tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano turikiririe Nairobi. Ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ ni ugacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimu Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 23. Yes. Mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM gĩthaa gĩathĩrĩrĩka njĩtagwo Bakaresh. Na niĩ ngetwo Kamonde. Na niĩ ngetwo Gĩkonyore wa Ndeithi. Hau hangĩ matinaigua maigua wa Ndeithi. Na niĩ ngetwo Gĩkonyore wa Ndeithi, na Ndeithi nĩ in-law. Na Taraji. Na Taraji ni maengeo. Ni arakumenyire. Na Taraji atanijua. Taraji agikumenya ukahora. Anditaga Dudu. Ana uhana Methu. Nĩ mwageithio sana nĩ rĩrĩ. Mwĩtagwo Juthufu Gatungi Msafi, Rachel Jenga, Iraq Baghdad, Santa Mora Manchester wa Mountain View, Panuel Wainaina, mũndũ wĩtagwo Stanley Wachira wa Murata Butchery. Asante sana. Jathi makanika thengi mũno. Tekatĩre Gĩkonyore. Nĩndothie page-inĩ ya Inoro FM. Inoro FM? Yes. Na nĩ mwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Jomo wa Nyathira. Thank you. Ajira no aratindĩka kambuni yake mũno. Page-inĩ ya Inoro FM harĩa uko na rĩrĩ. Harĩa uko na mbica yaku
na Kamonde na niĩ-rĩ ũthiĩ hau comments-inĩ ũthome andũ maigana ũna we nawe Kamoci ũthiĩ kwa live ya Inoro FM ũthome arĩa me hau angĩkorwo we live-inĩ mwena wa Facebook andĩka hi nĩ magũkuona naguo kũrĩa gwa post-inĩ ũrore mwena ũcio niĩ na niĩ thiĩ kũrĩa gwa 22989 very nice uko hapo ndona mũndũ gwĩtwo Kamau DK wa Kamainga arauga pamoja wastano Karaja wa Kamonde is the show. Samso wa Kamso arauga well tuned hapa Kenyatta Road. Sun City wa Matara Samido wale linanyuki arauga locked in. Wa Maria wa Maema hiyo arauga from Maema hiyo slaughter tuned. My family Marai Gosho arauga wakusalimike sana. Joseph Gatu arauga Gatito Nyeri well represented. Monica Watiri good morning the great market well represented. Honorable Safina Kenyanjui Ndarugu Ward arauga team kubwa wa Karende Geithika Kamonde na Gikonyore following Susan Soni. Good morning Embus ya Kago well represented. Honorable John wa Kawaithira arauga engineer Kinangop well represented. Yes. Reka nani double andũ erĩ atatũ matongoretio nĩ Njakinya Kĩo na mũndũ ũngĩ ũretwo Panuel wa Inaina Studio John Recho Dungu Jathiman na mũndũ ũngĩ ũretwo Miri Preti Pius Joro wa Gĩturo Kĩgũrũ wa Kamande Soni Wato anasema kodani sana Sonia Juguna Vivian Machinery Services arajirona keguko Primrose wa Geshi na Muremi David wa Duiga na Sally Divas arajirona ke akodani sana. Very good. Murutagwo wa Kamano wa Kirere ndamona munwe mutambo-ini gakunyika wa Jeni asante sana na Kariuki Musovi wa Gathambe arigwa kundu gwitagwo Kirinyaga me mutambo-ini hai wa Karesha Salimia Kamonde sana hai Inoro Drunken Master na wa Karede. Connect me with Kezia, please. I need a lady. Yes. I am Ken Wakarede ira Kezia maundu macio mothe ne higetie oke tuikaranie ucio ni John Wairia kuma Kamu Cafe Goda. Oya namba yake nitukumanyithithania. Atarauga ona ti mundu mwenye andu aingi haha. Sasa thoma ture marauga ate. Inoro Drunken Master and Wakarende. Connect me with Kezia, please. I need a lady. Akaheana namba yake hantu kunegera Kezia aretwo Ken. Mundu ngi hakandika Wakarende ira Kezia nie maundu macio mothe ne higetie oke tuikaranie ucio ni John Wairia kuma Kamu Cafe Goda. Ye iria ria kena thayo kari a mathogithi Kezia no amerani arabatara mundu. Nere kire Kezia wauga. Ithira coka toiguithania nake. Waiguithania ndo. Na Wakarende ukenagirira ria kihiko giako kirathuka. Nitumie namba ya huyo dem naweza muoa. Aoe watu wengine. Asa aoe watu wengine ambao hawajielewi. Uko gutungatira u muingi. Tiguo. Na Kezia ugire arenda ki? Muthuri. Urihitwo Inoro umemerekie ti uthukie kihiko giakwa. Ai we ni uri kihiko. Wakarende no menya we ni uri kihiko kira. Wakarende no menya what? Wenda njohwo. Ni wika atia? We ni uri kihiko. Na metha simadagitari matire wira. Ni akiambu matare wira. Okere kuongethie maundu maria ingi gutungia. Tauniki urenda kurara gwaku. Ndiga nawe nowadays I'm very focused. Focus na ndo kanywaji. Te focus. Wabulu. Te focus. Te focus na ndo abulu. Oteto wa Kambodho ti wa Karende. Debo ndetago wa kanywaji. Ndiko distracto ni mundu ona ndaru moni ni ndeu. Wingo. Let's go. Tutware kwa Wingo. Kende mutware kwa Wingo. Hihi no we hokete guthie kiharo-ini kia ndege na uigiririku. Hihi no utwaraga ciana ciaku utuku cukuru no twaraga ciana ciaku cukuru no wihokete agagukua mathaa ma utuku kana agagutwara wira-ini. Wingo
Wingo nio makoragwo me matereba maria maigerereku na riria wakuona Wingo ukagia cashback. Ungenda gukorwo ukiona Wingo thi hari uguo hari Play Store kana App Store o download application ya Wingo no kuo no shamba Wingo let's go. Very nice. Reke twabe tuthie kuria mugithi munene muno uhaririirio ni Inoro FM manyitanite na View sasa eneno ni ka Inoro FM tunyitanire na Jipange na View sasa niturakurehera mugithi munene wa Inoro na Jipange na View sasa na ne gucemania na gugutuga na kimajika kia mbeca farifari kuma ciringi 50,000 500,000 na kimajika kiria kinene ari ciringi milioni 2 mugithi ukahorwo safi kuma muthenya wa Jumatano na tariki 15 ni this Wednesday inagia Jumamothi ya tariki 18 mweri uyu tariki 15 tukambiriria flyover tuthie Jafini Engineer Mawigu Meharati wa Johi All Karao na Nyahururu tariki 16 twambiriria hau Nyahururu tuthie Kiamaina maili 7 amurita kana kundu gwetagwo kwa Wajiko Kanga Muthengera Karadi Tadare kundu gwetagwo Kenaba Sipili Olmoran Rumuruti Oljabet na Nyahururu. Friday ya tariki 17 muikari wa mairo 4 gwa Kongo Daragwa Jikaze makutano na iruti ya Kiawara na Rumoro na Nyukie na Shaka na kundu gwetagwo Muiga tuko twinake bumper to bumper. Nayo Saturday ya tariki 18 muikari wa Nyeri muikari wa Karati na muikari wa Kiagai Kagumo Kirogo ya kuituza Kagio Gurufani na makutano tucoke turekerie Nairobi na mwagoyo muthikiriria nduragutigoro uguo twakwira kwina mbeca to uguo tu rwibone tu rugikuithio ni Tony Young mena Joyce wa mama ucoke ucemanie na memerekia kwendete Inoro FM magitongorio ni Bosi Jeff Kuria wa Karede wa Ndeithi na Gikonyore wake mwalimu Mucwe Karwembo Mokorino na Kemiti wa Gitao ira kune kweyumeria na tungane kuma Wednesday no ginya Saturday thiko inya njega cia mwago tu ufangirwo ni View sasa. Yes tupeleke kwa My Mobi reke demu guthukia kuria kwa My Mobi. Ni sauti yangu iko juu ama ni mic yako iko chini baba? Yangu iko chini. Yangu iko chini. Sasa iko sawa very nice. Reke demu guthukia kuria kwa riri kio thai na hinya kwa My Mobi ukiamberia thainya nginya ni microphone ngogoithagia rimwe maundu ma hina hini magomagira mundu tutinauga wanirire ndwanjira ndire na hinya ndigukenda gukwania ndi na hinya yani hinya wakwa uthimaga na kanua go on ukithima hinya wakwa no ndungi riu maundu macio mangi ndo nemo ni kumenya aya ndireti ni oire mwerekero ngi quick cash bila drama. Mbona uko na drama? Niko thama My Mobi. Rimwe maundu mahina hini magomagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni ibataro ria na ihenya. Ukikorwo wandikitwo ni wira ni thirikari rutaka gutogwa kuwega ni tondu turenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hina hiri ria kibeca kugerera My Mobi. Kiuria ni riri My Mobi ni ki? My Mobi ni utungata mweru wa ruti ya wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hithi muine yaku ya guoko na rua na mituki uririkane gutire maratathi referrals payslips urabatara te niguo uheo ngombo kila urabatara no thimu yaku peke yake na ni uraheo ngombo ya hina hi ya ginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mucara-ini waku wa mweri uria urumireire riu uria urabatara gwika no kuoya thimu yaku uhihinye *531# ukiandikithia rungu rwa ndagika imwe tu na ugakorwo kiamukira ngombo yaku uraheanwo ngombo ya ciringi ya ginyagia ciringi 20 uria urabatara ugwitio o ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana kiba ya kibande giaku gia bururi na no wiyandikithie ihinda o riothe hihi ni utuku weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumireire My Mobi amukira mbeca cia na ihenya hula *531# o riu tukusort. My Mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga thiri ciaku o wega. My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Hora *531# o riu eni
Thaa mugwanja muthikiriria tigetie ndagika 12 guku ni kwa Inoro. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Mũhĩa wa Maina aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja, na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ madagĩtarĩ a thibitarĩ cia mũingĩ mwena wa Kiambu kũrũrũngana o rĩrĩ mũgomo wao werekeire mweri wa gatano. That is sad. Andũ 400 nĩo meyandĩkithĩtie ta aikia a kura mwena wa Nyĩrĩ harĩ ihinda rĩa ciumia 2. Na andũ 42 gũkua mũtino-inĩ wa mbathi bũrũri-inĩ wa South Africa. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Equity Bank marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakinyanĩria iroto ciaku oro ũndũ ũmwe na matanya mũtũrĩre-inĩ. Kana nĩ till number, kana nĩ kũhingũra account, kana nĩ ũndũ wĩgiĩ kuoya ngombo oro ũndũ ũmwe na gũcokanĩrĩria mbeca ciaku. Equity marakwĩra atĩ wĩ mbeũ njĩthĩ kana mũtumia wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Kũmenya ciĩgiĩ endeleza biashara na Equity Bank, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Biashara nini nĩcio mũnyiginyigi wa bũrũri wa Kenya, na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca, ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterefoni BCLB license number 0000276. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Dereva nĩ wagĩrĩirwo ũtanarurumia ngari wambe wohe mũcibi waku nĩguo safety belt. Na to dereva wiki, ona andũ arĩa othe makuĩtwo nĩ ngari ĩyo nĩ magĩrĩirwo onao mohe mĩcibi yao. Andũ aingĩ nĩ mahũthagia wohi wa mũcibi, no mũcibi ũcio nĩ ũgitagĩra gĩkuũ na njĩra nene mũno mũtino ũngĩhanĩka. Kaba wohe mũcibi no kinye thayũ wohete gũkĩra wĩkore mũtino-inĩ wĩcirithagie wagĩte kuoha mũcibi nĩkĩ. We dereva, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Atugiumagara tuko sawa kabisa. Hena mũndũ wauga nĩ amwetereire Sipili. Mũgithi ũcio wa Jipange na View sasa. Ambia Gĩkonyore kwangu ako free. Agam. Wake niko. Wakarede Kamode na Gĩkonyore mko wa Sipili tunawangoja wacha kuchokoza Kamode. Wake niko. Wakare kutoka Sipili. Anauga kukwana kwake niko. Anaitwa atia? Ginyaretwa danauga, so we need to be very careful because it could be Chris Dan yako gaithia onake. Adanyihie hwaye gwake. Ekundo gwĩtagwo Nyĩrĩ. Wathi waheo kamera uri. Ukauga. Contract yakwa ri.
matire marakinya bei ngaria marihite kuoneka so riu no mari visit Nice riu I have a lawyer riu ndi enlightened kete thimu githiko ngambia kuhoyoka aya haha guthie ni kuona ndwe kambuni ndire ndiramigura koguo riu no nginya riri ona familiarize na una marori mau magakorwo me makwa marori na wakarende ndukae kunengana miario no tondu ni muhunjio enda kunengera ndungata ya Ngai ri karibisa our reverend Reverend Mambo. Ali kubidi niko poa. Ngiria ndeto ngari go kana we no etere novela. Goka we no etere novela tugeithuke mwirorere. Ati ni appearance. Ndio mutogorire. Ngai nĩamenyaga kũrĩa akuheana mbeca. Nĩamenyaga. Uyu akesigira ri. Reke kwira guthi kwanza kamode. Kamode agitua kamode ngombo yake. Kamode ugieri nona yo Yusufu ndirio Misiri. Agetia ni akwetia mundu no igua nginya muguri atiangaria ati tu wikio ndio andu arite wega aya nie ni ndite ndiuka nicio ni gicunji ndirakineagwo huru ari nie ni Ngai wewe huru ari we karibu sana no na rire ciothe nginya ndanire Ngai ona ka deposit Nekio haraga na ihenya ũguo. No arutire gĩcunjĩ tondũ no kiugĩte nĩ ũkũrĩha. No arutire. Aca ndiragĩbanga ũguo. Rĩrĩa rĩrĩ andũ matiahotire kũhe mbeca marĩ othe. Rĩu mahea tũnini no ciraingĩra. Rĩu ndũkĩrakĩnengerwo ũguo. Nĩndĩrandĩka. Ndĩrandĩka. Ngai ndakombagwo. Ngiri yoka ruta igana nengera Ngai. No ndĩrĩ andũ mapurenjaga mekũhe ngiri igana makahe 50 ngauga mwathani nyamba aruta ciake. Karibu ndugu. Thank you. Nani maitiganaga. Ndiraigua ni rathie Sipiri. Athi appearance. Athi appearance. Agitera novela. Nona series yere TV ru. Series tukamurute Nairobi. Athi appearance. Aria ongererwo mbeca. Ongererwo bia. Nĩ mamunene wĩna indo. Karibu. Asante ndake na mukigĩa na kinya kiega mũrathimwo. Asante. Na Ngai akĩmwĩke maũndũ mega. Amen. Rĩu noka ukiri no ndũngĩ. Noka mũragũra imini naji. Aca ti ũũ. Keni. Kora mũthĩ agũra aji atire bata mũikare gũkũ tũmuonage gũkũ. Ona kĩndũ kĩũruta mũndũ atindĩte gũkũ ndarĩ ũndũ ndareka ndaragũra raji nĩ ũhũtire na we athiĩ kũrĩa. Ndũkanegene. Nĩ ngũnegena. Ai. Okay, niko kugurira umuthi basi. Ngai arogatho. Amen. Hii ni guka kuria. Ni guka kuria. Sawa. See you later. Yes, when I see you, I'll see you. Thank you. Abikeria, see you tomorrow. God bless you.